Rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Atĩ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Nĩ ũndũ wa ũhoti waku, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ Kũgoca irĩma-inĩ ngenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba, kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristũ akuire atũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka, anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Ngatũũra ngumagia wendo wake, na ngenagio nĩ wendo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa. Jesũ nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Nĩ Jesũ we Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ, nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matithio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Nĩ Jesũ we Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ, ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa Mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ we mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere. Wega na ũtugi waku nĩũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ yorĩ. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ yorĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ. Amen. Tumpigie na makofi. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote. Tulikuwa na very busy weekend. Jana tulikuwa na commissioning ya Mothers Union. Wale wamekuwa commissioned jana wako wapi? Nimeona Mama Kamau. Anita ako wapi? Okay, so na huyo mwingine sijamwona. So we had a very busy weekend na Mungu alitusaidia. It was a very very long service. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha Brother Joseph Hagi. Tumpigie makofi. Yes. Alikuwa very huge blessing kwa wana with God na pia akaspeak kwa anniversary. So out of public demand nikamuita akuje. Amen. Thanks. Atatuhubiria leo. So tunataka kushukuru Mungu, kwa hivyo wacheni tu tuombe and then alafu tuweze kubarikiwa. But before tufunge macho, hebu muangalie yule ako karibu na wewe. Mwangalie kwa uso. Mwambie you are fearfully and wonderfully made. Hebu mwambie na Gikuyu, wĩ mũthaka. Mbeto. God, tunakuinua, tunakushukuru because God, you have created us in a very special way. Na Mungu ni asante kwa sababu wakati ulikuwa una choose colors, ukaona ile ambayo inatufaa. Wakati ambapo ulikuwa una choose heights, ukachoose ile ambayo inatufaa. In all the dimensions in our lives, ni kitu ambayo it was a huge research and a huge assignment, oh God. Na kwa hiyo Mungu, wakati ambapo Mungu umetuita, especially me personally, wakati ambapo uliona tu ya kwamba one time ningo tuweka mutungatiri wa mwemuto. Na God, through your amazing and through your miraculous ways ukanisaidia. Na ili ndiposa Mungu na ukanipatia favor kwa watu wako. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uinuliwe na upewe sifa kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. That this parish, na vile Mungu ametusaidia ikakuwa among the best in this diocese, among the most dedicated, among the most influential parishes kwa maisha ya watu. Utubariki Mungu, tusaidie tunapojiandaa kwa this service. God, we glorify you, God. We uplift your holy name, for there is none other God like you. Na kwa hiyo Mungu, tunapoanza uwe pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Just before the leader Grace akuje on Friday, tulienda pahali inaitwa St. Julian's Guest House, the whole clergy ya diocese na our parish, it's among the top ya zile ambayo iliweza kusupport. Among the top tulikuwa very few parishes zile ambazo sasa bishop alikuwa na recognize kwa ile kazi ambayo imefanyika kwa wakati ambapo kulikuwa na lockdown na zile parishes ambazo zimeweza kusurvive na toka tuweka acknowledged kwa sababu ya ku live stream services, in the sense ya kwamba wakati bishop haendi anywhere, anatuwatch. Amen. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno na tukaambiwa ya kwamba congratulations, na hiyo congratulations si ti ya mũtungatĩri, it is because of you that I am. Amen. God bless you. Thanks. Asante. Mwathani agocwo. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Ĩ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke karatathi namba 2 hau igũrũ. Ĩ Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩyo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩto, ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Karatathi namba 7, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no Mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Na akamwamũkĩra arĩa makuĩte na mariũkĩte na arĩa morĩte na monekete, na gwega na ũtugi wake ũgũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Gocwo goro kĩa Ngai Ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũrogĩa kwĩ Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũrũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, njikĩre ndĩ na ũgoci. Ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, njikĩre ndĩ na ũgoci. Ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6, Johana mũrango wa 6, kuma mũhari wa mbere nginya wa 14. John chapter 6 from verse 1 to 14. Nĩ karatathi 1211. Page 1211. Na nĩ ngũthoma. Thutha wa maũndũ macio, Jesu akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo iria rĩa Tiberia. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga. Ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesu akĩhaica kĩrĩma-inĩ, agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ, Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesu agĩtiira maitho Ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Akĩmũũria ũguo atĩ amũgerie, amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Na mũrutwo wake ũrĩa wetagwo Andrea, mũrũ wa nyina na Simon Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya cairi na ciũngũyũ 2, ĩndĩ tũirio tũu rĩ tũkĩrĩ kĩ andũ maigana ũũ? Nake Jesũ akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, arũme magĩgĩikara thĩ mangĩhinga ta 5,000. Nake Jesũ akĩiyũkia mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ, ona ciũngũyũ nacio o ũndũ ũmwe, akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda. Na mahũna, akĩĩra arutwo ake, oyai cienyũ iria itigarĩte, gũtikore kĩndũ. Magĩkĩoya, makĩiyũria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi, ĩrĩa ciatigĩirio nĩ andũ acio maarĩire. Nao andũ makĩona kĩama kĩu aringire, makiuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa wa gũka gũkũ thĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame na tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Karatathi namba 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, hallelujah. Hallelujah, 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 O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twĩhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo, tene na tene. Amen. Tũthiĩ karatathi ka 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũra riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue tũgĩthomerwo ihoya rĩa mũthenya nĩ Linda Jane. Mwathani agocwo. Ihoya rĩa mũthenya nĩ page 480 480 nĩ mũthenya wa kiumia wa 16 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai wa aciari aitũ a tene, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, mũrũguo Mwathani witũ nĩwe njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo. Arogĩikarania na ithuĩ na atũhotithie kũgera njĩra yake, gũtũũgĩrio nĩ ũhoro wake wa ma, gũtungata thĩinĩ wa hinya wake, na gũtũũraga thĩinĩ wake hingo ciothe, nĩ ũndũ wa wagĩrĩru na ũgooci wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tunyitanĩre hamwe tũhoe thayũ. Article number 23 karatathi namba 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto. Tũnogore na ũtũũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 32 tũhoe Ngai o rĩmwe tũrĩ hamwe atũhe wega wake. Article 24. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Praise God. Amen. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngũria praise and worship metĩkĩre gũka matũtongorie na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na nĩgetha tũcoke tũtwarwo mbere ya Ngai nĩ mũtungatĩri aririkane mĩciĩ itũ na kanitha ona bũrũri witũ, na ũrĩa ũngĩ Roho wa Ngai ũkũmũteithia. Praise and worship, karibu. Ndambararia moko maku, ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ. Wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Maciaro nĩ Iburahĩmu athurĩre kũrĩa kwenda, akĩtwĩka kũrĩa kwenda kĩrĩka. Iburahĩmu akĩmwĩta kĩrĩma kĩnegene, kĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Aranĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma, akĩona maithori ma mwĩrĩ, kĩmwehererie kĩũrori kĩa mũiruwe Penino, kĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Onai nĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai. Nĩ wa magegania Mwathani, ũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa. Ningekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tukaharia watũkeneire ũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa. Ningekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ndiona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Ũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa. Ningekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata, tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire. Ũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa. Ningekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga ĩni maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Maige nĩahotaga, maige nĩahotaga, maige nĩahotaga, maige nĩahotaga. Atumia magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Atumia magatiga ĩni maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, ĩni marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Maige nĩahotaga, maige nĩahotaga, maige nĩahotaga, maige nĩahotaga. Mapararie makĩmwambararie, makĩmwambararie, makĩmwambararie. Mamũgerekemi, namũgerekeri, mamũgerekemi, mamũgerekemi. Ĩni mamũinamĩrĩre, mamũinamĩrĩre, mamũinamĩrĩre. Kanitha nĩũgatiga maũndũ manene, tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesũ. Kanitha nĩũgatiga maũndũ manene, tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesũ, ũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, ũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahonagia, tuge nĩahonagia, tuge nĩahonagia, tuge nĩahonagia. Tũmũinamĩrĩre, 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 tũmũinamĩrĩre. Tuge nĩ kĩhoti, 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 tuge nĩ kĩhoti. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario. Wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũnene. Twakũgoca Ngai wa ngai ciothe, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe, twakũgoca, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe. Twakugoca. Shangwe na vigeregere tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Gũtirĩ wako hanana na Jesũ, gũtirĩ wako hanana na we, gũtirĩ wako hanana na Jesũ, gũtirĩ wako hanana na we, gũtirĩ wako hanana na Jesũ, gũtirĩ wako hanana nawe. Wewe mũnene, wewe mũnene, wewe mũnene, gũtirĩ wako hanana nawe. Twakwambararia, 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 gũtirĩ wako hanana nawe. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha, hakuna wa kufanana nawe. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova ndakwambararia, moroi bara wakũgegania. Jehova, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, moroi bara wakũgegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, moroi bara wakũgegania. Thi mbere ya Ngai rũcinĩ rũrũ, mũcokerie ngatho, mwĩre nĩ agereire nĩ ũndũ wa mawĩko make. Ambararia Mwathani, mwĩre nĩ Ngai ũtwendete, nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega. Tiga nĩwe ũtũringĩire kĩama, tiga nĩwe ũtũtirĩire gĩthithi gĩake, tũtingĩrĩ o tũrĩ rũcinĩ rũrũ, tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. No tondũ akoretwo wĩ Ngai mũtwenderi maũndũ mega, nĩkĩo ihinda rĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho, nĩkĩo ihinda rĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmwambararia. Ona ũngĩkorwo wĩinamĩte rũcinĩ rũrũ, nĩ Ngai na nĩ egũtwerũhĩria hinya, nĩ Ngai na nĩ egũtuma njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũritũhĩire rũcinĩ rũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wĩiname ngoro? Aranĩria na Mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Aranĩria na Mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Aranĩria na Mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Aratwĩra tũringaringe na nĩ egũtũhingũrĩra, aratwĩra tũhoe na nĩ egũtũhe, tũmũmathe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na nĩ egũtũririkana. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, nĩ twauga wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma. Kwa sababu ya wema wako Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa yale yote ambayo Mungu umetufanyia. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu umebaki ukiwa Mungu. Ni asante kwa sababu ya Mungu health ambao umetupatia. Asante kwa sababu ya ile ushindi ambao umeleta katika familia zetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wale wako hapa na wale wanatuangalia online, wale ambao wanatuangalia hapa locally na wale wanatuangalia abroad. Lord, we praise you kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu. One of the things ambaye Mungu nimeona ni kwamba umekuwa Mungu na umetusaidia tuweze kumeet the needs, spiritual needs zile ambazo zimekuwa kwa ministry yetu. Asante kwa sababu ya zile fundraisings ambayo tumefanya ya kusaidia watu wetu ambao walikuwa na different needs. Asante kwa sababu ya hawa watu ambao Mungu wamesupport this ministry financially through prayers na moral support ile ambayo tumepewa Mungu wetu wa mbinguni. Mungu ni asante kwa sababu ya every department. Asante kwa sababu ya leadership of every department, kuanzia choir mothers union, kuanzia hata kwa wanaume, kuanzia even the children's department na zile zingine zote ambayo Mungu umetusaidia tuweze kuwa nayo Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Lord, we know ya kwamba kuna watu ambao wana struggle na watu ambayo Mungu wetu wa mbinguni wana experience different challenges in their lives, oh God. I pray God ya kwamba Mungu wasaidie and meet them at that particular point of need. Lord, tunataka kuomba kwa sababu ya wale ambayo mena kihadhi ni wangoro shao kwa sababu ya kulose wapendwa wao. Tunaomba ya kwamba Mungu ulete peace, ulete uponyaji Mungu, wapatie that uweze kuwafariji katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya wale ambao wako na thanksgiving, wale wanashukuru kwa sababu ile ushindi umeleta katika maisha yao. God, we praise you kwa sababu hakuna Mungu aliye kama yeye. Kwa zile sessions zote ambazo Mungu wetu wa mbinguni at the end of this service Lord, tutakushukuru kwa sababu ya ministry of your word, oh God. Ninajua kwamba itainua mioyo zetu, italeta hope na italeta direction Mungu. Natubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mawe koma kuwe Ngai emagenagia njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Bahasha cia tithe. Nake erirĩria gũgũtũkia Ananena wewe Ngai we Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo ndĩnjũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyũka njohera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩria gũgũtũkia hana nena wewe Ngai we Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai rutaraga mehia mothe marĩa ndĩhĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere mawe ũkanjohera. Ananena wewe Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wale ambayo wamepeana kwa paybill in the course of the week wakuje pia, wale wamepeana kwa paybill, unless tulikuombea siku ya Tuesday kwa service ya One Hour with God. Wale ambayo wangetaka kumtolea Mungu 10% and they are groaning in their hearts financially. Nataka ubelieve Mungu by faith. I feel in my spirit ya kwamba kuna watu wako kwa congregation ambao wamefinyika financially. Feel ya kwamba kuna watu wanatuangalia online ambazo pesa zimekuwa stuck madeni. I feel in my spirit ya kuna zile families ambazo zina grown kwa sababu ya kukosa direction, wana struggle, wame lose meaning in life, wana lose taste ya church kwa sababu God is not doing anything in their lives. Wanatoka kwa ugonjwa, wanaingia kwa turbulence ya familia, wanatoka kwa turbulence ya familia, wanaingia kwa madeni, wanatoka kwa madeni, wanaingia kwa other experiences ya kuchukiwa na kudharauliwa. And so Mungu, nataka even before I pray for the 10%, nataka kuombea for those individual needs, oh God. I pray, God, kwa sababu ya wale wako nyumbani, wale ambayo wame lose taste na mutorere, wale wameona kwamba it is just enough na wanaonelea tu ya kwamba this life to come to an end, oh God. I pray in the name of Jesus ya kwamba uwapatie a new hope and a new beginning in the name of Jesus. And Lord, tunasimamisha suicide katika jina la Yesu. Tunasimamisha depression in the name of Jesus. Tunasimamisha anxiety in the name of Jesus. And we rebuke the devil in the name of Jesus Christ. Ya kwamba Mungu, wale wanakosa appetite kwa sababu ya kukula chakula. Lord, I pray that uwapatie appetite wakule chakula na wafurahie na washibe. Lord, I pray kwa sababu ya wale wame lose connection na watoto wao. God, I pray ya kwamba ulete reconciliation katika jina la Yesu. Lord, I pray kwa sababu ya wale ambayo wako na discourage, na disagreements na spouses. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu wendo wake amberiria uweze kuwarudishia katika jina la Yesu Kristo. And Lord, we pray ya kwamba Mungu walinde watu wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ndugu hata hii yako ambayo wameleta 10% yao ambayo tumewanyoshea mikono tukiwa kanisa, na tunasema kwamba wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na tunasema kwamba wafanikiwe in the name of our Lord Jesus Christ. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu aonekanie, that you bless, ubariki kazi ya mikono yao. I pray, God Almighty, that Lord uwalinde kwa spirit ya expenses ile ambayo inakujaga wakati ambapo tunapata finances. And Lord, I pray in the name of Jesus kwa sababu ya wale ambao wamekuja kushukuru kwa sababu of huge things ambao umefanya in their lives, kuwaponyesha, kuwapatia ushindi, kuwapatia deliverance. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu usikia maombi yao, na tuna bless that 10% ambayo imetolewa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante. Ngai Birthdays, birthdays. Mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria. Ngai mũrathime, ndathima rĩngĩ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jane. Happy birthday to you. Nataka kupeana directive. Apart from Solomon, apart from huyo kijana ambaye amekaa kwa kompyuta na Ngarama na Moreithi, nyi wengine mtoke hapo kwa hiyo studio. Joshua, teremuka. Amen. Okay, good. Any other person alikuwa na birthday ama anniversary? Any other person ambaye alikuwa na birthday na anniversary? Tunataka kushukuru kwa sababu ya Jen. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu umbariki. That God umpatie miaka ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. I pray, God Almighty, ya kwamba Mungu umsaidie. The Lord Almighty umuonekanie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Lord, I pray ya kwamba Mungu umpatie miaka zingine ambayo imejaa mafanikio, miaka ambazo zimejaa furaha, miaka ambazo Mungu ataishi akikuona katika maisha yake. Na Mungu, Jen ako na testimony ya zile issues ambayo Mungu umemfanyia katika maisha yake. We pray, God Almighty, that hata kwa zile miaka ambayo iko mbele yake, that God Almighty iweze kuwa miaka ya mafanikio, miaka ambayo Mungu wetu wa mbinguni ataishi akiona utukufu wako, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wabariki Mungu, wasaidie wale wote ambaye Mungu wako associated na Jane, friends, relatives, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Hata workmates, Mungu wetu wa mbinguni, through Jane, wabariki watu wale ambao wanafanya kazi na yeye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na tunambariki Jane katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante. God bless you. Tumpigie Bwana makofi. So last Sunday tuli launch Extra Mile. Extra Mile. I don't know kama simuoni Mureithi pale. So kuna clip ambayo tulitumiwa na diocese ya kuelezea vizuri juu ya Extra Mile. Vijana waniambia kama iko tayari and then alafu wani signal. So kuna envelopes ambazo ziko hapa, wazee wa kanisa wanaweza kuwa wakionyeshana. Alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa, wale ambaye hawakuchukua na wale ambaye wanataka kurudisha leo nitawaombea. But briefly ningetaka mjue wa Extra Mile inamaanisha nini. Na kuna zingine ziko kwa ofisi yangu, so maybe sijui nani ataweza kukimbia kuleta hizo, ziko kwa ofisi yangu. So Extra Mile ni vision ya Bishop ambayo inamsupport kumaliza St. Timothy Kagira, ku facelift Bishop Kariuki na kumaliza zile projects ambazo Mungu amemsaidia kufanya. So through a contribution of only 1,000 utamsaidia Bishop aweze kuimplement ile vision ambayo ako nayo. So kwa hiyo envelope iko na card mbili. Kuna card ambayo iko na images both sides. Na hiyo ni Bible marker. Na kuna ile ambayo iko na tulaini. Hiyo ni ya kuandika prayer request. Alafu wakati ambapo unarudisha, unaandika prayer request ambaye yes nitakuwa nikikuombea hapa, lakini sasa askofu kwa ofisi yake atakuwa akikuombea throughout na other Christians of the diocese. So the other thing ambayo mnahitaji kuelewa ni kwamba hiyo envelope iko na number. Kama ni number 70, kama ni number 50, kama ni number 71. Sasa tutajuaga ya kwamba wewe uko namba fulani wakati ambapo unarudisha na unarudisha that envelope. Kwa hivyo please, wale walichukua those envelopes, mu make sure kwamba mumerudisha pamoja na hiyo kadi ya prayer request. Na askofu aliemphasize jana tukiwa commissioning that he is very serious with that, na ile kadi ambayo mtarudisha pamoja na prayer request, because after fundraising mid of October atakuwa for prayers for one month, ataenda pahali kujificha na tuombee sisi wote. So mi na my wife tumejaza yetu, lay leaders wamechukua zao, wazee wa PCC wamechukua zao. Kwa hiyo please, wale ambayo hawajachukua kazi zao, and it is completely kwa kujitolea. It's not a must, sio lazima uchukue, lakini ukifeel ya kwamba utasupport vision ya bishop, that will be very awesome, na najua kwamba Mungu atatubariki. Sasa hizo envelopes sijui kama zisha, wale ambao wangetaka kurudisha zao warudishe, and then alafu ili ndiposa tuweze kuwaombea. Wale walichukua, either uko na 1000 ama uko na 300 or anything, just return your envelope and then alafu tuweze kubarikiwa. Every Sunday tutakuwa tukiwaombea mkirudisha, mkirudisha, mkirudisha. Fafa, hiyo ni form. Hiyo ni form, hiyo ni form. Ah, rudisha, rudisha tu, leta tu. Rudisha hiyo card. Kuja tu, kuja tu. Haya, Neil, piga magoti. Any other person? Any other person? Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya this extra mile ambayo Mungu bahasha zinaendelea kurudishwa. We pray God Almighty ya kwamba Mungu zibariki na watu wako wanapojiandaa, wakati watu wako wanapojipanga kwa sababu ya these forms, we pray God Almighty ya kwamba Mungu zibariki. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yetu Mbuthia. Tunaomba ya kwamba Mungu umbariki na umfanikishe Mungu wetu wa mbinguni kwa hii kada ambayo amerudisha. Hata tunapo forward kwa diocese for prayers, we pray God Almighty ya kwamba Mungu kwa sababu ya kadi yake na zile prayer request iweze kubarikiwa na iweze kuweza kumeet those needs, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thanks. Mahinda maya tũkũhe kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Karibuni. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea na kweli, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea na kweli, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kwaya rĩngĩ tũmahũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo rwega, nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera, rwĩmbo rũrĩa tũkũigua naruo. Tũkũina rwĩmbo namba 210 tũtongoretio nĩ kwaya 210. Kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ, nĩ angwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩge herwo muoyo, nĩngegaga nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire, nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire. Nĩkĩrigo no ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkua arĩkĩtie gũkua, ona araika manaremwo nĩ kuonania wendo ta ũcio wake. Thoni ta icio reke ithe yothe mũthani, nao araika matikanacoke kũnoga. Thoni ta icio, thoni ta icio, reke ithe yothe mũthathaiye. Nĩatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ, agĩcunjĩ gũtwenda, akuĩrĩire andũ othe a thĩ. Nĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ nĩgũtwetha rĩrĩa twarĩte. Nĩ tha nyingĩ, nĩ tha nyingĩ, nĩgũtwetha rĩrĩa twarĩte. Ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩ mehia na maũndũ matumaini, ũtheri waku ũkĩnjarĩra, mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka. Ngĩarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra, ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene. Ngĩarahũka ndĩmore, ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte. Tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere gũcokeria ngatho na twĩkwambararia. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa nginya hau ũkinyithanĩtie na ithuĩ. Nĩ tũkũhota kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ tuona gĩtagatĩ tũtwarĩte o wega na nĩkĩo twacokia ngatho. Na rĩu mbere itũ Mwathani hena indo ciarutwo nĩ ndungata ciaku. Tũracineana moko-inĩ maku Mwathani, ũngĩrotuĩka wa gũcitungata, ũngĩrotuĩka wa gũciririkana, ũngĩrotuĩka Mwathani wa gũcihutia na guoko gwaku gwatha, cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũrĩa ũgũciatha Mwathani, cithi cirathimĩtwo nĩwe. Namo mawĩra marĩa Mwathani marutĩkĩte nĩguo cioneke cia gũkũrehere nyũmba-inĩ yaku, twahoya Mwathani mawĩra mau ũtuĩke wa kũmarathima, me ma biacara, me ma mĩgũnda ona me ma kwandĩkwo. Ũndũ wothe ũnyitĩte itemi kuoneka kĩndũ gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, twahoya ũtuĩke wa kũũrathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo Mwathani, twagũcokeria ngatho na twakwenda nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Thengio nĩ gũtũmenyerera, thengio nĩ gũtũgitĩra, thengio na nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ng'ima. Nĩ tũkuonete na twĩna ngatho tondũ nĩwe wĩkĩte ũũ. Mwathani, endwa aya maragereire moritũ ũramanyamarũra. Mwathani, endwa aya maragereire kũndũ kũrikĩru, Mwathani, ũramaruta. Jehova, nĩ mararĩ na ndwari nene, nawe Mwathani ũramahonia. Angĩ mararĩ, Mwathani, na mabataro, nawe ũroka, Mwathani, ũrathinga mĩanya tondũ wĩ Ngai mwega. Mwathani, nĩwe ũratũmanire, ũratũtũmĩra andũ a gũka kũrĩra hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrarĩraga. Nĩwe ũratũmanire, Mwathani, andũ maratũhingũrĩra mĩrango, nĩkĩo twĩ gũkũ gũgũcokeria ngatho. No mũthĩ twĩ haha tondũ we nĩwe wĩkĩte ũũ, we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Na ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratũrathima ũmũthĩ. Ndahoya ũtwarĩrie ũrĩa tũkũigua no tũteithie atĩ kiugo gĩaku kĩone handũ ngoro-inĩ citũ. Na makĩria, Mwathani, reke gĩtuĩke tawa wa magũrũ maitũ na ũtheri wa njĩra citũ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Baba, ngĩaria kiugo gĩaku nĩ ndanyiha nĩgetha wambarare. Reke njagwo wonekane, ndoya gĩtĩ gĩa thutha woe kĩa mbere. Nderekereria he Roho waku Mũtheru, ndahoya akorwo thĩinĩ wakwa na igũrũ rĩakwa nĩgetha kiugo gĩkĩ njarie na njarie wendi waku, tondũ Mwathani, wendi waku nĩ ũnyamarũraga andũ na ũgateithia andũ. Rathime andũ aya no meke maũndũ motugi tondũ wĩ Ngai mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Ugai amani, ameni na muoyo. Ongerera hanini, ameni na muoyo. Amen. No mũikare thĩ na Ngai amũrathime. Mũrĩega kanitha? Mwathani agocwo. Ndauga ndute maski, ũthaka ũyũ ndiendaga kũhitha mũno, nĩ nyendaga wonekane tondũ nĩ njũĩ hana Mwathani. Amen. Maandĩko moigaga atũmbire na mũhianĩre wake. Rĩu okorwo ndũhana Ngai nĩ haku, niĩ hana Mwathani. Na ũngĩgakinya igũrũ wone mũndũ ũhana, ũkamenya ũcio nĩwe Mwathani. Haleluya. Tondũ tũgakinya kũu tũhanaine ithuothe. Na ngenaga tondũ maandĩko moigaga twakinya igũrũ ithuothe mĩaka ĩcokaga mĩaka 40 hau, 32 hau ũguo. Rĩu tũcokaga vijana ithuothe tondũ igũrũ nĩkuo gũkainwo na kũgocwo. Haleluya. Na mĩĩrĩ mĩkũrũ ndĩũĩ kũina. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ ngũroraga ũguo tũkĩina, he andũ marũgamĩte ũũ hatari sana. Amen. No wega nĩ atĩ igũrũ tũgacenjerio mĩĩrĩ, koguo wĩrute tũ style. Niĩ tũngĩ ndĩrutagĩra bafu, ngageria ũguo ngaigua nĩ kũrakeka, ngatiga ngageria o kahora kahora nĩgetha ndakinya kũrĩa rĩ ndigarigwo mũno, kana tiguo kanitha? Na nĩ hega twakinya igũrũ tũgakorwo andũ a kwaya. Amen. Tũkaingĩra tũkamonia ũrĩa kũinagwo. Na ũndũ ũngenagia, he mũndũ wathire igũrũ etagwo Twangirimana, nĩ Mũrwanda, okire ahikĩtie Mũgĩkũyũ direct auma igũrũ. Orio nĩkĩ, akiuga igũrũ nĩ gũkũinagwo nyĩmbo cia Gĩkũyũ na mũtigetĩe. Koguo twĩ handũ igũrũ. Amen. Nyĩmbo-inĩ ciothe cinagwo cia Gĩkũyũ ciĩho ta cigana ũna ciaringithirie, akĩũria iyo ni gani, akĩrwo nĩ Gĩkũyũ, akiuga no mwaka ahikie Mũgĩkũyũ. Amen. Rĩu mena ciana ngai inya na Ngai no mwega. Amen. Ndĩ mũkenu gũka gũkũ na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ nĩ njũkangĩte gũkũ, no ũrĩa tũtarĩ tuonana na mwanyu angĩ nginya nĩ njerete kwao ngarĩa irio. Amen. Na andũ a gũkũ mũrĩ atana. Amen. Na he mũciĩ wĩna haha twerĩirwo ranji, rĩu ndika nĩ ũmũthĩ kana nĩ arĩ he mzee wa church, ndageria kũmwetha. Rĩu maski ici iratũma andũ matikamenyane. Nĩ wa haha wambata bara ĩno na hau ii wĩho ũra renovate nyũmba yake ĩthakare wega, etagwo waũ kũu. Nĩ nderĩirwo ranji na ũrĩa ndaigua ng'aragu ĩngĩkorwo ũmũthĩ no ngene. Amen. Na mũrĩ andũ athaka. No menya kanitha ona ũguo wĩna andũ aingĩ mathondekete njuĩrĩ. Hĩ, ingĩ ũthiaga itambaya gũkũ, anga Ngai nĩ acerete wega. Amen. Gũkũ mũrĩ arathime na wazee mko smart. Ngai amũrathime mũno. Amen. Kwaya nĩ mwaina wega, mũrathimwo nĩ wega. Ngai nĩ akũmwĩka kĩũndũ mũinage wega piũ makĩria, mũrute nyĩmbo nĩgetha ona imwe ikainwo igũrũ. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtungati witũ na lay leaders. Mũrĩ a goro. Amen. Mamu anandugĩra matumbĩ. Ngai nĩ agũkũgegia. Amen. Ngai nĩ akũmũrathima. Mũrĩ andũ a goro. Mwĩna mzee wĩ harĩa wa maajabu. Amen. Na ndĩ mũkenu. Rĩu nĩ mũhahe wake ndanjirie mũingĩ ũyũ ndihunjie. Amen. Rĩu rĩ ndĩrenda kũmũhunjĩria na ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno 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 na ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Prince kana Hĩngi. Ĩĩ na njikaraga Banana kĩngĩri ndigakĩrie hau mau mangĩ magũkorwo matũhũhũ na nderwo njũke hunjie. Na Ngai akoragwo atwendete mũno na nĩ arĩ na mĩbango mĩega harĩ ithuĩ. Amen. Na kĩndũ Ngai etigĩrĩte nĩ mũndũ ũteyendete. Twĩ hamwe? Mũndũ ũhũragĩrwo thimũ akorio wĩ mwega, niĩ tiga kũmĩrwo rĩ, Ngai nĩ etigĩrĩte mũndũ ta ũcio. Hallelujah. Mũndũ wothe every day o mũthenya akoragwo na maũndũ matarĩ mega, negative talk, nĩ aragia ũru. Nĩ mũĩ andũ ta acio? Ĩĩ ta makanga a Kenya Ngai nĩ ametigĩrĩte tondũ matirĩ itĩo, nĩ magũkũingĩria wega kahora ngari, mama ingia mathĩ buda, no waingĩra ũgatuĩka victim, no akũrume ũru mũno, we songa ama utoke, nginya ndaramaka, na no akũcukithie anywhere. Ngai nĩ etigĩrĩte andũ ta acio, mũndũ ũteyũĩ, mũndũ ũteyendete na mũndũ ũtaragia wega ũrĩa ahana. Hallelujah. Na mũndũ ũikaragwo akona he kaũndũ Ngai atekire kega, Ngai nĩ etigĩraga mũndũ ta ũcio. Twĩ hamwe? Tondũ Ngai arĩkia kũmba arorire akiuga, ah, na mũndũ ũyũ e chonjo. Twĩ hamwe? E sawa. Na ithuothe tũngĩombirwo ũrĩa twĩciragia, bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ mwega. Nĩ mũĩ ũguo? Ũngĩombirwo na indo iria wĩciragia nĩ ũrĩ. Ta maka ndũngĩrĩ mũndũ mwega, tondũ angĩkũwĩra Ngai akũhe ngari wonie andũ rĩ, ĩ ũngĩhe ũngĩka atĩa? To gũtũhũrĩra maria gũkũ. Ngai akona ũthi magũrũ nĩgetha agũkinyie harĩa endaga na ihinda rĩrĩa agĩrĩire, kana tiguo? Ngai angĩakũheire njuĩrĩ nene, nona ũguo cia thũngũ, ta maka ũrĩa ũngĩrĩ mwĩtĩi gũkũ, gũtirĩ ũngĩhutĩkaga. Ũngĩaragia ũkĩhũraga andũ na njuĩrĩ, nĩ ũrĩa ũraigua moto. Ngai agĩkũhe tanyitĩkaga, ũgeretie mĩaka nĩ yaregire. To Ngai he harĩa endaga gũkũiga. Hallelujah. Praise the Lord. Ngai angĩagũkinyirie kũrĩa wendaga, indo iria wendaga, ngwĩciria he kĩndũ ũngĩrĩ nakĩo gĩtarĩ kĩega, kana tiguo? Nĩ ũngĩrĩ na nguthi ciĩho, ta maka ũngĩakire mũciĩ ũrĩa weciragia mũciĩ wĩho, ngĩti ĩrĩ o kũu, hena ngĩti ta ithatũ ũtanakinya main door. Icio nĩcio maũndũ nyendaga, ndĩramwĩra maũndũ marĩa nyendaga. Ngai akĩhĩta ndingĩe megutha meho matarĩ mega. Ngai akamenya we ũgũikara cingũ, wathiũrũrũka wĩ kũu na nĩ ũiganĩire. Hallelujah. Na he maũndũ Ngai endaga nĩgetha agũkinyie harĩa wendaga, tondũ ti wendi wa Ngai, Ngai wendi wake nĩwe ũkinyanĩre ũrĩa wendaga. Nĩ ũĩ ũguo? Tondũ augaga nĩ akakinyia merirĩria ma ngoro yaku. The desire, nĩũĩ merirĩria mau, Ngai nĩ akinyanagĩria andũ. Ũria athuri aya me indo ta niĩ. Amen. Itonga mũrĩega. Ũria andũ aya twĩ indo, twarĩ hau tweriragĩria kũgĩa indo, Ngai akĩanjia gũtũhe, no he kĩndũ arorire nĩgetha atũhe. Onawe indo icio wĩ nacio, akaunti yaku ĩndĩrĩ na matano, ĩndĩrĩ na ngiri, ĩti indo. Ha mũndũ ũtarĩ. Amen. Ũtonga ũcio Ngai akwĩhokeire, he mũndũ ũtarĩ. Hallelujah. He andũ marakoma nyũmba ya maratathi, we wĩna single, ũrahũra mbathi ũkaingĩra bedroom, wahũra mbathi ĩno ĩngĩ wĩ bedroom ya ciana, na wĩ sawa. Tondũ Ngai agũthima arona, reke nyambe ngwĩhokere na indo ici, nĩgetha nyone harĩa ngũgũtwara. Praise the Lord. Na ũndũ ũyũ ũmwe ndĩrenda tu kwaria ũhoro wa ũmũthĩ nĩ gũcokagia ngatho. Amen. Ngatho nĩ itũmaga Ngai akwĩhokere. Ngatho nĩ kĩ? Ngatho nĩ hinya wa kwĩra Ngai niĩ nĩ ũhete nduĩke mũramati. Indo icio ciothe wĩ nacio wĩ mũramati ona ti ciaku. Ũria andũ itonga marakuire Kenya ĩno maratũtigĩire ciothe. Gwitũ nĩ Western kũrĩa Gĩtarĩ. President, Vice President akua etagwo Wamarwa Kijana. Twathire nginya niĩ ndarĩ wa famĩlĩ na tũtirĩ ona mbarĩ. Tondũ wakati ũkandĩka mwĩ mbarĩ, ĩĩ, mũkaneo hema yanyu, nyama cianyu, ng'ombe. Twarĩire mweri mũgima tũraraga kĩharo twĩ famĩlĩ. Tũkĩrĩa, tũkĩrĩa, rĩu wainũkaga, rĩu famĩlĩ yathirire twathikanwo, tũkĩnina thikũ ingĩ ithatũ tũkĩinũka. To rĩu no mũhaka andũ macoke kwao. No mũndũ ũcio indo iria atigire tũtianinire ona twarĩa wiki ĩmwe na kĩndũ. Hallelujah. Ona arĩa maikarire mweri matirĩ manina nginya ũmũthĩ. Na mũthuri ũcio kĩndũ athikirwo nakĩo kĩa goro nĩ thuti na kĩratũ na ithandũkũ. Twĩ hamwe. Koguo he indo nyingĩ Ngai akũhete ũramate, no kĩndũ kĩa goro kĩrĩa wagĩrĩire kũramata nĩ ithandũkũ rĩrĩa ũgathikwo nacio na nguo icio. Icio nĩcio indo iria ũkagetha warĩkia. Amen. Ici ingĩ nĩ citũ. Twĩ hamwe. Tũgacirĩa ma. Twĩ hamwe kanitha. Ta rĩu tũgacakaya kũu tũkĩrĩaga. No ũndũ ũrĩa mwega, cokagĩria Ngai ngatho atĩ nĩ akũhete kamweke ga kũramata indo. Amen. Ngatho, gũcokia ngatho nĩ kuga Ngai nĩ ũhete. Mũtungatĩri witũ akera Ngai thengiũ nĩ kanitha ũyũ mũthaka ũyũ na andũ aya. Ndagũcokeria ngatho nĩ kwĩhokera andũ aya ndĩmaramate. Twĩ hamwe. He owns everything. We are the caretakers. Ithuĩ tũrĩ aro, nĩ ta caretaker wa nyũmba ciaku. Indo ciĩna mwene, no ũmũhete aciramate tarĩ ciake. Na arehe mchezo, ũmũbutaga ũkandĩka caretaker ũngĩ. Twĩ hamwe. No ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ũngĩaga ngatho, Ngai nĩ ashiftaga irathimo igathiĩ kwĩ mũndũ ũcokagia ngatho. Hallelujah. Twanona andũ marĩ igweta, ũmũthĩ ũthiaga nyũmba ciao ihana kĩberi. Ũkaiga gũkũ, tuokaga twĩ ciana. Nĩ mũĩ ng'ano icio tũhũraga? Tuokaga twĩ ciana, gũkũ nĩkuo tuoneire blue band ya mbere ya mũkebe wa gũtinio. Twĩ hamwe. Gũkũ nĩkuo tuoneire andũ magĩkĩra iratũ, ithuĩ twekĩra sandaki, iragũcina, irathiĩ ka nĩ ũrĩa ito, hĩ, kũhiũhĩrwo. Gũkũ nĩkuo tuonire ciana irekĩra iratũ cia ndigi. Ndeto ciĩkagwo tene ũkarora, no ũkona Ngai nĩ ashiftire tondũ andũ aya nĩ magire ngatho. Hallelujah. Ngatho nĩ irekagĩrĩria hinya wa kũgĩa indo. Amen. Na mũndũ wothe wĩ roho wa gũcokia ngatho, Ngai nĩ amũririkanaga. Na ũmũthĩ ndĩrenda wĩkunye na wĩhoere, wĩre Ngai njĩkĩra mũtugo wa gũcokagia ngatho. Amen. Tondũ maũndũ manini tuoyaga for granted, tondũ gũthiĩ kĩoro gwĩteithia no gokĩra wĩ sawa. Ĩyo wagĩrĩire kwĩra Ngai thengiũ. Kĩnyata kwĩ andũ meherũkĩtio baibũ. Ona kũruta rĩera, ũguo ũrekagĩrĩria tu wĩ ika wĩ ũkaigua wahorera, wagĩrĩire kwĩra Ngai thengiũ. He mũndũ ũtũraga etereirwo, akera rĩrĩa ũkarekereria nĩguo ũhonio waku ũgoka. Ndarĩ na mũthuri mũrata wa, twatũire twetereire. Tondũ nda nĩ yagĩire thĩna, ngegĩthinganga kĩ, nda yake no kũneneha, no kũneneha, ndathiaga gwĩteithia. Na mũthenya ũrĩa arutire rĩera noguo akuire. Koguo niĩ ngĩruta ũguo nje, hĩ, thengiũ mwathani. Nĩ to hĩndĩ, o hĩndĩ mũndũ anaruta wĩra kuo hĩndĩ, mũhĩndĩ ona ndarĩ thoni, ithuĩ ona menya nĩ tũrĩ thoni na gĩtĩo. He maũndũ tũtangĩka mbere, mũhĩndĩ ona mũraria ũkaigua arekeirie andũ, nginya ũkamaka rĩu we nĩwe ũraigua thoni ũkũrage maitho akũrĩa hapana shida iko hewa toa. Rĩu we nĩwe ũramaka. Bwana asifiwe. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Tũũndũ tũnini wagĩrĩire ũcokie ngatho. Amen. Simple things. Tũũndũ ona gũthiĩ na magũrũ ũkera Ngai thengiũ. Atĩ kũrora ũmũthĩ ũthire kũruta nĩ nguo ĩrĩkũ ũgwĩkĩra to ciothe nĩ thaka, nĩ best Sunday. Ũkarigwo nĩ ĩrĩkũ. Ĩraga Ngai nĩ wega, ithuĩ twĩ ĩmwe twĩkĩrĩte cati ikanjia kũhana brown na yarĩ ya buraki. Hallelujah. Ũndũ tũnini, minor things in your family. Kũgĩa ciana he andũ matũire marĩrĩte, we wĩna ithatũ inya, ĩra Ngai nĩ wega. Hena atumia marahoya mũthuri ũũ marorete, nawe wakuona ndũrĩ wera Ngai nĩ thengiũ, akahurio ta ngima hiũ. Uga gũkũ kwĩ maraya, ti maraya, nĩ mũndũ ũracokia ngatho nĩ akegĩra mũndũ. Hallelujah. Twĩ hamwe. Njiguaga maraya ũngĩthiĩ gwake acokagia, oh, asante kwa kuja, karibu, ũkarutwo iratũ igoti, aracokia ngatho nĩ woka gwake to gũtirĩ athuri maceraga. Hĩndĩ ĩmwe Jesu okĩte acerete, akĩrora arutwo ao akĩmenya mũbango ũrĩa ndĩnaguo haha, ndũkwenda andũ aingĩ, akĩmera, gĩrai ranji. Andũ ikũmi na erĩ ranji ya mũndũ ũyũ. Na maandĩko maroiga rĩrĩa mokire makĩmũkora na mũhiki maikarĩte rũĩ, makĩra, ai, ũtũtũmire ranji mũikare na mũhiki. No ũyũ ũĩkaine itũũra rĩrĩ nĩ hatari. Ũyũ ũraragia nake agakuoya, nĩ oĩ gũcokia ngatho. Hallelujah, nginya ũhoro nĩ kwega. Rĩu kwanyu atĩa? Ĩĩ, tũhoya kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ, maĩ, ndũke kũhe na maiyũire nyũmba. Ĩĩ, niĩ nĩ ngũkũhe mega. Nĩ oĩ gũcokia ngatho, nĩ opportunity ona ya mũndũ. Hallelujah. Na maandĩko maroiga rĩrĩa mokire makĩgegeara, akĩmera, makĩona okĩra augĩrĩirie, makĩrigwo kaĩ erwo kĩ? Agĩthiĩ akĩra andũ, ũkai muone mũndũ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngatho nĩ itũmaga mũndũ. Agĩe na mũtugo kana mũrimũ wĩtagwo disease of a Christian, mũrimũ wa mũkristiano. Mũkristiano wothe nĩ agĩrĩire, nginya wathiĩ nduka ndwagĩrĩire kũgũra ta ũrĩa tũgũraga, nengera cukari. Ti waku ũkũigĩte, wagĩrĩire ũthiĩ ũkauga mwĩna cukari ĩnyenderia, thengio nĩ kũnyenderia. It is an honor. Amen. Hallelujah. Ona kũgĩa mbeca cia cukari ti mũkawa ũraikara, rehe cai mũhiũ rĩu rĩ, ndũgeithie kwanza ũyũ wĩ mwega, ĩ ndĩ mwega, njĩtagwo ng'ania, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani, thengio nĩ gũcabu mwĩna kĩ. Woo, it's an honor. Gũcabwo nĩ honor. Hallelujah. Ngai akũhete hinya wa kũramata na kĩu gĩothe wĩnakĩo nginya mwĩrĩ ũcio nĩ wene, nĩ ũgetio rĩmwe. Hallelujah. Na mwene maandĩko maroiga nĩ agatũria twahũthĩrire atĩa, arenda kũria nĩ wacokirie ngatho maũndũ marĩa ndakũheire. Hallelujah. Nĩ wacokirie ngatho nĩ kũgĩa mũthuri. Ona nĩ ũmwĩraga thengio nĩ kũhikia, ndahũrĩtwo nĩ riũa niĩ nginya ndahoyaga mwathani atũmane, agĩkũhĩngĩca ũgĩũka, thengio nĩ ũrĩ wera mũthuri ũcio thengio. Mũthuri ona nĩguo ahoete wene mũndũ, airĩtu othe makũrora makona ũguo ahũrĩkĩte, mũirĩtu agĩũka akĩhũrithanio nĩ Ngai, agĩcangithio, agĩũka nginya harĩa ũrĩ. Nĩ wĩraga Ngai thengio nĩ mũtumia ũyũ. Hallelujah. Na ngwĩciria nĩtũkũgĩa na service ya kwĩra andũ thengio, tiguo? Athuri magũrĩre andũ ao mahũa, ũguo. Ii, na magaikarania, ti ũmwe mwairũ inya ũngĩ mairũ kenda, aca, hapa kwa hapa, no mũne kahũa ũmwĩre nĩ ngwendete, na thengio nĩ gũkorwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kana tiguo? Ni maũndũ ma andũ magĩrĩire kanitha. Hallelujah. So it is good, nĩ wega gũkorwo na ngatho. Ngatho ciĩkaga atĩa? Nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo enlargement, kwandandũrwo nĩ Ngai. Tondũ wĩra Ngai thengio, nĩ wahe ngiri, thengio nĩ ndagũcokeria ngatho na igana, gĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ĩti ngatho. Ngai akona, koguo ingĩkũhe ngiri no ũcokie ngatho na igana, ngũkũhe ngiri igĩrĩ, ũgacokia merĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkamũmakia igũrũ, ha, ũkamũne matano. We, uma ũne merĩ, ndĩrenda ũmenye niĩ ũrĩa ngwendete, no ũnjĩhoke na mirioni. Ngai agakwĩhoka na indo, na every time wehoke kana wacokia ngatho, Ngai athiaga akĩandandũraga. Amen. Koguo kĩndũ gĩtagwo enlargement. Na ngatho icokagio nĩ mũndũ wĩna ngoro ĩtagwo grateful heart, ngoro ya gũcokia ngatho, ngoro ĩho ĩũĩ atĩ niĩ ndĩ mũramati, niĩ indo ici ti ciakwa nĩ cia Ngai. Amen. Tiga kwandĩka umbwa kari. He mũthuri gwitũ andĩkĩte umbwa kari gwakua gwa itũũra agatũma andũ a ngari, arĩ na pick up na akagũra ithandũkũ. Ndagoka no ena indo. Onaga itũũra rĩrĩ andũ mena magigi, no rĩmwe mwanake wake agĩkua. Akua andũ othe arĩa anagũrĩra ithandũkũ, magũrire mathandũkũ magĩkĩrwo pick up magĩtwarwo, gũtirĩ wathire gwake tondũ ndarĩ roho wa gũcokia ngatho atĩ ndĩ itũũra rĩna andũ. Na security yakwa nĩ andũ aya, ti ngui na security. Twĩ hamwe. Andũ aya no mauge mbu njũke njĩte kwa mwaki no wakane, nĩo mangĩũka mateithie kũhoria kamũira andũ angĩ moke. Twĩ hamwe. Cokagia ngatho nĩ tũindo tũnini. Mũirĩtu waku wa wĩra atĩ nĩ arugaga irio mũkarĩa na mũtirĩ mwakua, na nĩguo wĩ nda sensitive, ndĩrĩanagia mairio. Twĩ hamwe. Tũindo tũnini ũgacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Mwalimu ũcio ũthomithagia mwana waku, cokia ngatho mwalimu. Mwana waku no ũrĩa Ngai ahana mbarĩ cianyu mũtinyitaga narua, na mwana waku nĩ aranjirie kũnyita maũndũ, cokia ngatho. Amen. Ti yanyu, ndĩrauga mbarĩ citũ. Amen. Hallelujah. Grateful, ũgacokia ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ngatho nĩ kĩ ciĩkaga thĩinĩ wa mũndũ? Nĩ kwĩra Ngai indo ici nĩ ciaku, but I am a manager. Nĩ wandua manager. Twĩ hamwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngatho ciĩkaga, igũtuaga caretaker. Ngai nĩ onaga mũndũ wa kwĩhokera indo ciake. Reke ngwĩre ũtonga ũrĩa wĩna Ngai nĩ mũnene mũno, na nĩ arenda andũ a gũtongia. To maandĩko moigaga arĩa moĩ Ngai marĩtuĩkaga akombithania na ti akombi. Twĩ hamwe. Ĩyo nĩ level twagĩrĩire gũkinya nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Ngai agũtue mũheani. Hallelujah. Na nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa thanks and giving ikoragwo inyitanĩte ta guoko na ndwara. Twĩ hamwe. Ndũngĩruta ciara guoko-inĩ, gũtingĩtwo guoko, getagwo kanuku. Ĩtiguo? Ndũngiuga ũciana guoko, Ngai nĩwonire goko. To gatirĩ na ndũ ya ciara, no ekĩrwo ciara nĩ kũruta thanks na giving. Ũgacokia ngatho ũkĩrutaga kĩndũ. Amen. Ũkaheana kĩndũ gĩa gũcokia ngatho. Hallelujah. No ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩkaga, Gũcokia ngatho nĩ ĩtũmaga Ngai akwĩhoke. Honor, God honors you. Ngai nĩ agũtĩaga na agakwĩhoka. Amen. Ngai nĩ akwĩhokaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Ngai nĩ agũtwaraga itĩna rĩngĩ. Hallelujah. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Amosi 4:5, ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ offer a sacrifice of thanksgiving with leaven. Atĩ rehe sacrifice ya ngatho na uge wega wa Ngai na ũrehe sadaka cia kwĩrutĩra nĩ tondũ waku wendo ũyũ wa ciana ciaku na Isiraeli thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Mũcokagie ngatho. Ngatho nĩ kĩndũ kĩa bata, na ngatho icokagio nĩ strong people. Mũndũ wĩmenete ndacokagia ngatho. Nĩ mũĩ ũguo? Mũndũ ũtinda akiuga niĩ anga ndombirwo atĩa, shape ĩno ti njega, ndangĩcokia ngatho. We ũrĩ ona andũ mena shape ũkamaka nginya ũkamaiguĩra tha, ũkamba kũrũgama bara mahĩtũke. Wũi, ũkĩrĩ sawa. Ũrĩ wona andũ airũ? Tiga ũguo ũtinda ũkiuga niĩ Mwathani wa kaba ingĩrĩ mwerũ, ũkehakania werũhe. Ũrĩ wona andũ airũ nginya ũmuona ũkamba kũrũgama? Mũndũ nĩ areyona, nĩ eyũĩ ũrĩa ahana. We nĩwe ũtareyona ũrĩa wĩ mũthaka, ũroraga ũrĩa wĩna ũmocu ũndũ ũtarĩ mwega. Mũndũ ta ũcio ndahotaga gũcokia ngatho. Twĩ hamwe? Haleluya. Mũndũ wothe ũroraga akona kanua gakwa ti kega, magego makwa anga nĩ maingĩ, anga nĩ mahĩngĩcanu, anga ndĩ maitho manene, rĩu ũtũra waragia ũrorete thĩ, andũ meciria nĩ kwĩnyihia, na nĩ roho mũũru ũrakũgia. Mũndũ ta ũcio ndacokagia ngatho. Twĩ hamwe? Mũndũ ũcio ũmwe ugaga ndĩ mũtungu mũno, rĩu rĩ nĩ wĩrĩte Ngai thengio nĩ nyama ici. He mũndũ ũrĩaga na ndanoraga. No ũmenye andũ atungu nĩ a Prado, aya nini nĩ a Vitz. Rĩu rĩ ũrenda ũcoke Vitz na Ngai aragũthondeka ũthiĩ ngari nene? Nduge ameni. Rĩu ũgiagwo nĩ maũndũ ona matirĩ bata. Ĩ Mwathani, ikinya rĩakwa rĩu rĩ, Mwathani akũheire kũgũrũ gwa gwĩkĩra iratũ ciĩho, waingĩra ũguo makona ũũ karĩ cũnja, kaĩ warĩ mũthigari. Haleluya. Ũhetwo mwĩrĩ nginya ũrũgamaga ũũ makauga niĩ njĩtigĩrĩte mamu wanyu, ĩ baba wanyu arũgama ũkona tarĩ mwami. Ũhetwo kĩĩga handũ ũcokerie Ngai ngatho, nginya ũthiaga wĩinamĩte ũgĩũka, mũndũ ecire ũkuĩte kĩondo, mwahĩtũkana karigwo haiya, hatirĩ kĩndũ ũkuĩte, tondũ wa mĩrigo ĩrĩa ũkuĩte ya kwĩmena. Mũndũ ta ũcio ndacokagia ngatho. Amen. Mũndũ wonaga ti mwega nĩ hinya acokie ngatho. Haleluya, haleluya. Na gũcokia ngatho gũgũtuaga mũtuĩke associate na Ngai, aramati hamwe na Ngai. Amen. Ngai mũgatuĩka andũ mũraruta biacara hamwe. Ngai akanja gũgũtwaraga kũndũ, ũkaiga kabiacara gagatheremũkĩra. Ngai thengio, niĩ ndiroĩ ũgwĩka ũũ, thengio. Haiya Mwathani Ngai, nĩ wahe kana gaka, hĩ thengio. Niĩ ndĩretagĩra kairĩtu, no hena bata ngwĩciria nĩ ũrenda mũthamaki, thengio. Ũkarora maũndũ marĩa Ngai areka, ũkera Ngai thengio. Haiya, yani wauga wĩke ũũ, thengio. Yani nĩ twakinya mũciĩ wega, thengio. Niĩ nginya matatũ ĩrĩa tũgũkaga nayo nyumire ndera ndereba thengio nĩ kũnginyia mwĩ muto. Haleluya. Na hiyo hoire ngiuma nyũmba, nyuma nguo nĩ mũtungatĩri wĩho ũhunjagia na gũkũ, ndoimĩra bara ndera Mwathani kamũira mũtungatĩri oke, kaĩ ũtangĩtũma andũ angĩ. Ngai areire mũndũ na ngari. Acha, wathi kũhunja, ingĩra ngũige ndenderũ nĩho ndĩrakinya, ngĩcuka ũũ ndenderũ ũũ mũtungatĩri wa mĩririki, haya mũhunjia, ingĩra ngũtware. Ndakwĩra Ngai ũrĩa ekanagia andũ, ũgacokia tu ũgacokeria Ngai ngatho. Haleluya. Hĩndĩ ĩmwe ndahoire ihoya, ngĩra Ngai gũkũ gwakwa ndikanagũre maguta marĩa maigana ndawa ya maitho. Nĩ mũĩ marĩa tũigagĩra gatangari gatamba igũrũ rĩa nyeni kau karatathi? Nĩ mũĩ ndeto ĩyo? Andũ a gũkũ mũrĩ atongu, mũtiũĩ. Reke ngwĩre, a gwitũ tũgũraga ndawa, maguta ma kũruga maigana ngundi, ona ngundi nĩ nene. Waitĩrĩra maguta mau, ũkaigĩra gatamba karatathi igũrũ rĩa nyeni nĩgetha marĩa manyitĩte gũkũ meke atĩa? Iũndũ twĩkaga inyuĩ mũrĩ ega, mũrĩ ahonoku, mũtiĩkaga maũndũ ta mau. Ndamwĩra gwitũ ũrĩa twĩkaga. Ngĩra Mwathani niĩ kĩũndũ gĩkĩ ta maka nĩ ndarega. Niĩ gũkũ ngĩoya kamũkebe ka maguta, ngĩkera ũmenye ndũkanage maguta nuthu gũthiĩ igũrũ kuota ndikwenda. Ngĩoya gacukari, ngĩkarĩria, ngĩkera ndũkanage. Maũndũ marĩa ndekaga tarĩ ũrimũ, Ngai ũmũthĩ nĩ ekire. Ira ndĩragũrire mũkebe mũnena nene wa cukari, na ndinyuaga cukari, nĩ wageni muoka mũigue mũrĩo wa gwakwa. Ngatho. Bwana asifiwe. Ũgacokia ngatho nĩ maũndũ magoka. Last year January niyo ndiũĩ corona nĩ ĩgũka. Ndahunjagia PCA ya kawaida Broomhill, ngĩhoya maũndũ mana Ngai eke, na ũmũthĩ ũyũ maũndũ mothe Ngai nĩ ekire, no ngatho njokagia. Haleluya. Ta rĩu rũciũ kũrĩa ngahunjia rũcinĩ thaa 1, ona ndikũmwĩra, ndĩrahũrĩirwo thimũ, ndĩrarũgama. Ũrĩa wahoria ngasi na ũkarũgama warie na thimũ, wona nũ wĩ thimũ-inĩ? Ũnene wa bũrũri wa Kenya ũgĩkũhũrĩra, yes sir, ĩĩ nĩ ngahunjia, nĩ ngoka, ũrenda njarie kĩ? We wĩbange wĩ ndungata na njũĩ utaongea kitu mzuri. Yes, your excellency. Ũraria ũkĩinainaga, rĩu gĩthũngũ nĩ gĩkuma wega. Akorwo we nĩ njũĩ maũndũ mamwe Ngai ĩkaga, ũkera Ngai thengiũ, to ti maratathi, nĩ ngatho. Kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũguo hana. Amen. Thengiũ nĩ kũnginyia haha. Ngatho nĩ irio cia mũgendi. O mũthenya ũkera Ngai thengiũ. Ira niĩ ndĩratoborire, thengiũ no mũthĩ nĩ ngũtobora. We hatirĩ hĩndĩ ũrakomete ũgĩciria nĩ corona, nĩ ũrĩa ũkororire. Kana mũtirakinyĩte hau nginya ũkehumbĩra nginya hau ũkera mwathani rĩu ũnjoya ũguo ndĩroka, nĩ nderira mothe. Niĩ ndĩrakinyĩte hau, okorwo mũtikinyĩte mũtigetere tondũ nĩ harahĩtũkire. Tondũ mũkororere na kũhiũha, arabu waigua ũrĩa minister aroiga unasikia joto, we hunjia ũkaigua hi kifua inafungana, uka hi gĩtiraingĩria iũndũ, ũkona ĩno ha ndirerisha. Hwainĩ ũgathiĩ ũkĩharĩria na ũgagĩkoma wega nĩgetha makĩoya mwĩrĩ matikanoge, ĩtiguo? Rũcinĩ Ngai akwĩra amuka, thabarĩ nĩ nene, ũkĩra Ngai thengiũ nĩ haha, nĩ ngũtũra. Haleluya. Twĩ hamwe kanitha, ũkera Ngai thengiũ nĩ ngũtũra. Nĩ maigana andũ manarara makĩaria ciaku, ũkaritũhĩrwo nĩ ũhoro, makauga ndirĩ mũthomu. Niĩ nĩma ndũrĩ mũthomu, no ũkarogoma ũkauga ona itarĩ mũthomu, ũũ njĩkĩte nĩ Ngai ũndeithĩtie. Na Ngai ti gĩthomo aroraga, nĩ ngoro ĩcucĩkĩte ĩracokia ngatho. Ũũ nĩguo ekaga arĩa macokagia ngatho, nĩgetha arĩa marakwarĩra marakwarĩrĩria ũru akara metha. Nĩ aigana maugĩte nĩ mũkũhara mwaka ũyũ? Biacara ĩrathite ĩrakoma ĩgathiĩ ĩhingĩte maitho, ũkore anjia gũbucia rĩngĩ, ũkaigua waheo gatenda gagagũkĩria, gagagũtindĩka mweri, ningĩ ũkora ta kwahorokera agagũkĩria. Ngai arenda Ngai, Ngai thengiũ mwathani, ndĩrarĩ wa gũthira, ũroka ũranjarahũra rĩngĩ. Haleluya. Nĩ maigana mũthuri waku ana aranjoka rara ũcũthĩtie, ũrathikĩria ngui cia nyina wa Kamau ũrĩa ikũgire, icio nĩ cia Wanjeri, icio nĩ cia ithe wa Kamau, ũrathikĩrĩria akaga gũka, ciana igakũria baba ako wapi, ako kazi, na hĩndĩ ĩyo meciria okorwo nĩ arakuire, ĩ ũkagũthĩte, arabu ũkona oka hwaĩ-inĩ na ndarakwĩra kũrĩa oima, ũgabura Ngai mathengio nĩ oka, thengio nĩ oka, ndĩramakĩte, ndũkũmũria nĩ ũramakĩte, ũretua ona ndũramaka, ona naiguo tũkomete wega, no ũkamwĩra thengio, thengio nĩ ũkire. Haleluya. Tondũ ngatho nĩ itũmaga mũndũ agĩe na gĩkindĩrio thĩinĩ wake. Praise the Lord. Na twathoma maandĩko maroiga atĩ Jesu ona ndarĩ na ũhoro, ahĩtũkaga ũguo e iria-inĩ rĩa Galili, athiaga ũguo athiĩte athiĩte, magĩkinya mũrĩmo ũrĩa wa iria, akĩoya arutwo ake magĩthiĩ karĩma-inĩ. O kwaria ũguo story, Jesu arĩ mũndũ wa story, tigai gũikaraga Kristiano ũguo mwĩ serious nginya Roho Mũtheru akamaka, arigagwo nĩ kĩ, nginya we rũĩ-inĩ ũraina akariga haiya, ũũ nĩ kĩ, atĩ nĩ kũrikĩra, tiga kũrikĩra mũno gũkĩra roho. Twĩ hamwe, coka coka. Haleluya. We roe moko ũroya ũũ ta me maritũ, hĩndĩ ĩyo roho oyete ũũ, ararigwo nĩ kĩ, aca tigai ũndũ imwe. Jesu nginya nĩ mathiaga ũguo gũcera, rĩu haha marĩ o ndereti, maragia kũu kĩrĩma-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marĩtie rĩ, akĩoya maitho na igũrũ, na mwathani nĩ atiraga maitho aigua handũ hena ngatho. Haleluya. Nĩ atiraga maitho kũrora nĩkĩ kĩrekĩka. Maandĩko maroiga akĩona andũ aingĩ mũno. Na Isiraeli tene andũ nĩ mahikagia atumia erĩ atatũ, ĩmũtioĩ ndeto. Ĩĩ, na waigua mũndũ mwena ciana karũndo thate ũguo, ciana magana, andũ nĩ magĩaga ciana tondũ mahikagia atumia aingĩ. No haha arora mambire gũtara arũme, makiuga marĩ athuri ngiri cigana na kĩhĩ kĩmwe. Mũtikariganĩrwo nĩ kĩhĩ, mũgĩtara athuri he kĩhĩ kĩ kĩmwe. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, amarora rĩ, akĩũria Filipo, akĩmũũria andũ aya rĩ, tũkũruta kũ mĩgate tũmahe, tũkũgũra kũ? Akĩmwĩra twĩna mbia magana maigana, dinari 200, na itingĩigana o mũndũ aheo, no maheirwo gacunjĩ ka slice ĩmwe ĩmwe. Jesu makiuga matingĩhũna koguo tigana nao. Hau hau naho ũngĩ akĩrũgama akiuga, etagwo Anduru, akĩrũgama akiuga, na ngĩorora gũkũ andũ-inĩ ngĩtara athuri rĩ, nĩ ndona kĩhĩ kĩna mĩgate igana na thamaki cigana. Mwathani arathime mamu wa kĩhĩ kĩu. Amen. Tamaka mwana ũcio arĩ na appetite. Mũngĩciara ciana ta icio ithano nĩ kũruga na rũrĩnja, kana tiguo? Mwana wa mĩaka 10 akĩrĩa mĩgate 5 na thamaki 2, na icio ũmenye ĩti ũgwati. Athuri ũngĩgĩa kĩhĩ ta kĩu nĩ mũgate ũrahĩtũka aramũrora maitho inyuothe. Ngima ihũrwo akamba kũrora ĩrĩa nene, akauga wacha nichukue, nyinyi mtangoja. Ũyũ nĩ mwana warĩ blessed na appetite. Hallelujah. No mwana ũcio na ena appetite nene, aigua nũ ũretia mĩgate akĩneana, tondũ amenyaga niĩ na Jesu tũngĩrĩa, inyuĩ angĩ no mweterere. Hallelujah. Na maandĩko maroiga akĩoya mĩgate, kwanza erire andũ merei maikare thĩ, na kĩanda kĩu kĩihũire nyeki thaka mũno magĩikara. Nĩ ndĩthiĩ Isiraeli njũrie nĩ hau he nyeki njega ũguo, to njĩragwo nĩ kũndũ kũmũ, ĩtiguo? Nĩ ngathi kũrora nyeki. Rĩngĩ nĩ mwathani watũmire emere nĩ ũrĩa mokĩte, one gwa gũikara, mone gwa gũikara. Maandĩko maroiga magĩikara thĩ. Maikara thĩ rĩ, akĩoya mĩgate igũrũ, akĩmĩcoke, agĩcokeria Ngai ngatho, akiuga nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai ũheanaga mĩgate. Ĩgĩcoka ũũ, yarĩ ya kũrĩo nĩ andũ 5,000 nginya mahũne. Akĩoya thamaki ningĩ akĩoya igũrũ agĩcokia ngatho, agĩcokia ngatho, agĩcokia thĩ gĩkabũ kĩaihũrĩte o ũrĩa moyaga noguo ciathundũkaga gĩkabũ-inĩ. Hallelujah. Na maandĩko maroiga makĩrĩa makĩhũna na makĩigania nginya gũtirĩ wendaga kũrĩa rĩngĩ. Akĩmera tondũ ndikwenda kũgĩe na ũndũ wa gũthũkangia irio, rogotai mĩgate ĩyo yatigara. Maandĩko maroiga magĩrogota ikabũ cigana? 10 na cigana? 12, nĩgetha o mũndũ aya arutwo ake o mũndũ ainũkie gĩkabũ, tondũ ciana kwa metereire mĩgate. O mũndũ ainũkie, ũhoro ona ndũrĩ hau, wĩ haha mĩgate. Bwana asifiwe. Acokia ngatho rĩ, he maũndũ mahanĩkire, na maũndũ mau ndĩrenda kwaria maũndũ mana ndĩkie ndĩmũhoere, ĩtiguo? Ũndũ wa mbere wĩtagwo rest, kĩhurũko. Mũndũ ũcokagia ngatho Ngai nĩamũheaga kĩhurũko. Ndũgakoma ũkũrĩte maitho ũtarage nĩ ngui cia rũcinĩ ũrerana, ndũnaigua ngui cia wang'ania. Ndũgaraga andũ ng'ano cia ũtukũ. Maandĩko moigaga arĩa nyendete ndĩmarathimaga me toro. Wathiĩ ũkera Ngai thengiũ nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũrandathima ndĩ toro. Niĩ gwakwa itũũra ritũ rĩ ndeto. Gũkũ nĩ kwega. Gwĩ ndeto atumia maragia nginya thaa thita gũkaugwo mbu. Niĩ ndaturia ndu hoe nyingĩre ũrĩrĩ, toro ũkaga ũtonyanĩtie naniĩ. Ũrĩa mũrĩngĩti ũroka ũũ, ndĩiguaga ingĩkĩra aramu ya 5, njũkĩraga ndagĩka 5 gũkinya 5. Na nĩ mwathani ũkĩra, thiĩ wĩteithie wanjie kwĩharĩria. Simple. Ũkorio ndũraigua mbu kũ? He? He, haha. Harĩ kũ? No kugaga mbu rĩu nganje kũheo ndeto ũrĩa gũkũhanaga. Rĩu rĩ, niĩ na ndeto cia nja tuma nakũ? Rĩu we nginya ũkũrĩte gũkĩra mĩaka yaku nĩ ũrĩa ũtitikanĩtie iũndũ. Ndũrĩkie maũndũ. Ndũcokie Ngai ngatho atĩ wĩ muoyo. Ta maka marĩa wagereire mothe na wĩ muoyo. Niĩ ndarĩ cũkũra, ndarĩaga ngamu. Nĩ hana cũkũra? Njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũrĩa na ngeria, ũgereire moritũ tondũ we no ũhotane. We wĩ mũhotani. Hallelujah. Cokeria Ngai ngatho na maũndũ wagereire ti magũtũra na ng'ano. Mwarĩa nyama hĩ, rĩai tu na mũtiũĩ ũrĩa kwarĩ kũmũ. Rĩu rĩ kwarĩ, ti rĩu, reke tũrĩe rĩu tondũ nĩ kwarĩ kũmũ, ciĩho tũrĩe. Nĩ ũĩ andũ aho matũraga ũ tene na nĩ marenda gũtũra ũmũthĩ. Acio ti andũ mena ngatho atĩ hĩndĩ ĩyo tũtarĩ, twarĩ ciana 12, twarĩ a gĩtheri, mbembe theri, ũrarĩa ũkaimba gũkũ. Andũ magakũria kaĩ mũgũthe gũkũ, nĩ gũkaria, gĩtiraĩ kĩhĩu wega. Ũrakaria gĩkaruta mũtu. Nĩ mũimwe kaĩ ho mũndũ atũkaga magũrũ nginya agwĩka ũguo ũkaruta thakame. Rĩu rĩ ũtũraga hau, ĩĩ, mwĩtĩai mũno na iratũ, ĩĩ, mũtiũĩ ũrĩa tuomĩte, rĩu kũma nĩ kweherire, twĩ haha, Ngai nĩ aratũhe kĩhurũko. Hallelujah. Nĩ atwĩrĩte tũikare thĩ tũhurũke tondũ he ũndũ arenda gũtwĩkĩra. Na ndarenda tũririkane ũrĩa tuoka tũnogete nĩ thabarĩ, arenda tũhurũke tondũ wa harĩa aratũtwara. Hallelujah. Ngai nĩ arenda ũgĩe na kĩhurũko, na kĩhurũko gĩgũka nĩ gũcokia ngatho marĩa wanagerera, no tondũ he maũndũ merũ areka. Ũkera Ngai thengiũ, ndarerirwo na thĩna, no thengiũ tondũ gwĩ kũndũ ũrandwara. Nĩ andũ eho nginya ũmũthĩ methambaga na ikũnia na indo cia gwĩthamba nĩcio kira tũtauro tũnyamũ tũrĩa twendagio 50. No rĩu we ugaga twarerirwo na makũnia, ehera ikũnia-inĩ rĩu Ngai nĩoka gũkũhe kĩhurũko. Anjia rĩu gũikara, tiga gwĩthamba na gĩbandĩ atĩ nĩkĩo kĩrutaga gĩko, gũra ushindi, gũra kĩndũ kĩegega kĩna perfume. Mami witũ angenagia tondũ nĩ mũkũrũ, thaa ici ena 72 years. Mami ũramũgũrĩra maguta mataranunga mbago, maya nĩ makiri, makirĩte mũno, cokia. Rehe maguta maraiguĩka, wahĩtũka mũndũ akaigua nĩ weka atĩa. Rĩu niĩ nginya mũtugo ũcio ũkĩnyingĩra, gũkora supermarket ngĩhingũra, inanukia, iko sawa. Tondũ ndikwenda ndahĩtũka mami witũ akanjĩra ndũnehaka maguta. Enda, mau nĩ marĩkũ? Ngamwĩra metagwo Amara. Aha, maya nĩmo manungaga wega, ta rehe ndĩhake. Haleluya. Tondũ tene nĩ tweherire, Ngai nĩ arenda tũgĩe na kĩhurũko. Haleluya. Na kĩhurũko nĩ kĩrehaga thayũ na gĩkeno. Peace and joy will come when you have rest. He andũ maikaire gũkũ mũtirĩ mwagĩa na thayũ na kĩhurũko na gĩkeno, tondũ ũtũrĩte ũkuĩte mĩrigo handũ wĩre Ngai thengio nĩ wagereire. Mwathani nĩ ndarĩpirwo no ndioragirwo. Kwĩ andũ marĩpagwo na makoragwo. Nĩ ngũtũra tondũ nĩma nĩ ndagereire no ndĩ haha. Ndanerwo ndĩ mũcong'i no nĩ ndonire mũndũ, thengio. Kana gũtirĩ mũndũ wakwĩra we ndũngĩona mũndũ. Wĩ ũthiũ mũmũ, anake makuonaga makora. Na rĩu wĩna ciana inya, ndwĩre Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ akũheire kĩhurũko despite the challenges. Ngai nĩ akũheire kĩhurũko. He mũndũ augaga wĩ mũkuhĩ, rĩu ĩno wĩ mũthuri mũkuhĩ nĩ ũkona atumia na airĩtu othe nĩ araihu, na magĩcagi kĩanyu gĩothe maciarĩtwo arĩ araihu. Ngai agĩtũma ũke gũkũ mwĩ muto ũkĩona gatumia gakuhĩ, aya wathimithania ũkĩona hĩ. Haleluya. Mũkĩhikania rĩu mwĩna ciana, wĩre Ngai nĩ wega, tondũ arĩa maugaga wĩ mũkuhĩ ndũngĩona mũndũ, Ngai nĩ amerire, ti ũrĩa gũthiaga, nĩ ndehaga kĩhurũko. Haleluya. Praise the Lord. He mũndũ ndĩrarĩria, oya guoko uge ameni. Ũndũ wa kerĩ mũndũ agĩaga nĩ kĩndũ gĩtagwo increase, kuongerereka. Haleluya. Maandĩko marauga oya mĩgate ĩgĩcoka thĩ ĩihũrĩrĩte. Mũndũ wothe ũcokagia ngatho Ngai nĩ akũheaga hinya wa kuongerereka. Angĩkorwo ndacokia ngatho nĩ ngiri, nĩ akũhe igĩrĩ. Ndacokia nĩ igĩrĩ, nĩ akũhe ithatũ. Haleluya. Praise the Lord. Na increase yũkaga wamenya hitho ya thanksgiving. Yugaga thanks and giving. Nĩ maũndũ merĩ, ciara na guoko. Ndũngiuga ndĩna guoko na ndirĩ ndwara, ĩtiguo? Kũu gwĩtagwo kĩũndũ kĩngĩ, nĩ wĩ muonju. No gũkũ nĩ guoko. Koguo ndĩna ngatho na nĩ ndaruta nĩ ũndũ wa ngatho irĩkũ? Tondũ rĩrĩa woka na kĩheo haha ũtungata ũkera Ngai mathengio, rĩrĩa ndĩrarĩ mũhinyĩku ndĩrendaga gũkua nĩ ũrokire. Na nyendete gũkũ Angirikani ta maka, nĩ tũĩ gũcokia ngatho, kana tiguo? Nĩ tũĩ gũka kwĩra Ngai thengio, ndĩrarĩ mũrwaru ũrahatũra. Hau nĩho Ngai endaga tũkinye. Ha gũka ũkarora ũkona, mama, ndirũ ĩno yothe, he hĩndĩ ndacokagĩra nguo ĩmwe o Sunday, na rĩu ndigagwo ngwĩkĩra ĩrĩkũ, thengio Ngai nĩ ũũ. Ngatho itirĩ mũico, ndũngiuga nĩ cia Sunday. Every day nĩ ũcokagia ngatho nĩ ũrĩa Ngai areka. Amen. Koguo Ngai akarehe increase. Increase ĩrehaga kĩ? Kĩndũ gĩtagwo contentment, kũiganĩra. Ngai nĩ egũkũhe kũiganĩra, to he andũ mataiganagĩra. Haleluya. Ũratonga ũkera Ngai nĩ ngaruta, no ũngĩhe ikũmi rĩu nĩguo wega nyone cia kũruta. No amwĩrĩte akũhe ĩmwe nĩ ũkũruta igana. Ĩtiguo? Agĩkũhe ũkĩmwĩra ũngĩnginyĩria ikũmi ĩto ndute ĩmwe. Agĩgũkinyĩria ikũmi. Rĩu ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambatagĩra noguo ũrathiĩ ũmĩte. Ũcoketie, ũcoketie, Ngai akarigwo haiya. Ũũ ngatho ciathire kũ? Thanksgiving nĩ ĩtũmaga ũgĩe na kũiganĩra. Amen. Ũkaiganĩra, ũkera Ngai thengio. Ngwĩraga andũ a English service, tata witũ akoragwo e mũirũ mũno. Mũirũ, mũirũ, tigai mũirũ, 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 mũirũ. No we hau hakũira, hau mbere, harĩa ũĩ hairu, hau hau. Rĩu twĩ mũciĩ, ye magego ahetwo mathaka, merũ nyua. Rĩu niĩ ndakenaga theka, tondũ atumia ũũ. Ũrarigwo nĩ mũkenu ĩ, nĩ kũrakara kana nĩ kĩ? Na nĩguo mũruti wĩra mũciĩ gũcabu na maũndũ mothe. Rĩu rĩ agĩkinyia mĩaka 40. Na ahoya mũno, acokagia ngatho, akĩra Ngai, niĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthũngũ ũrĩa ũkahikia na tũgĩe ciana ithatũ kana inya. Mami witũ akauga, hĩ, na wĩ mũkinyu 40. Agĩkinyia 41. Agĩkinyia 42. Makamũria, ndũgĩethwo na mũndũ mũirũ gũkũ, Mũafrika? Niĩ njokagia ngatho nĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda. Hallelujah. Praise the Lord. Muthenya ũmwe haha ĩtagwo Safari Park, mũkawa ũrĩa wĩ harĩa Thika Road, harĩa Kasarani opposite. Athũngũ moka kũu mathiĩ Masai Mara kĩ Sunday moranie tũgũthiĩ kũ kanitha tondũ tũrĩ ahonoku. Ũmwe kũrĩa igũrũ akĩona harĩa hena hema yandĩkĩtwo worship center, makĩmera harĩa ndĩrona kanitha tũthiĩ. Makorire tata witũ nĩwe aca mũrango-inĩ, cimairũ tu. Makĩmera nĩ makinya kĩhurũko-inĩ. Akĩmera karibu, welcome, welcome. Athekaga ũkona ta makorwo nĩ endete andũ. No rĩu agĩire indo agĩthũka ndiũĩ nĩkĩ. Ũgĩthiĩ gwake nĩ ũhũre uge nĩ ũroka ũtarwo irio. Wathiĩ ũgũtinda hau ũmeroire mena mũthũngũ wake. Ũkũmĩrwo rĩu ngarigwo Ngai. Kaĩ ariganĩirwo nĩ harĩa acomorirwo mwatũka-inĩ. Hallelujah. Ngatho nĩ itũmaga Ngai agũkinyanĩrie matanya maku. Amen. Na mũthũngũ ũcio ũmwe ona ndamũkagĩra irathimo no kwĩrorera akona wega wa Ngai. Oh my goodness. Where have you been? I've been looking for you. Hey, ũmũthĩ mena tũirĩtu tũu gaka na ke njĩra. Hallelujah. Twana tũthaka. Nake oigĩtwo nĩ Ngai kwao omagĩre kwao tondũ he mũndũ mwetereire Afrika. Cokia ngatho nĩ kĩrĩa ũrenda. Amen. Cokia ngatho nĩ ciana ciaku ũrĩa ũrenda ciagĩrĩre. Tiga kwaragia ũru atĩ nĩ mathũkanire gũkũ no njohi, nyita nda yaku uge rũciaro rwa nda yakwa nĩ rũrathime. Na kuma ũmũthĩ ndacokia ngatho tondũ ciana ciakwa nĩ ithano, ũmwe nĩ mũnabii, pastor, apostle, teacher, ũmete othe na marĩtwa. Wanjie kwaria hinya ũcio ũingĩre thĩinĩ wao na ũrehagwo nĩ ngatho. Amen. Yarehe content increase nĩ ĩrehaga enlargement, kwandandũrwo nĩ Ngai. Amen. Ũndũ wa gatatũ, overflow. Maandĩko maraiga o mũndũ arĩire nginya akĩigania. Ngatho nĩ itũmaga andũ marĩe maiganie. Nĩ kũrehaga kĩndũ gĩtagwo increase, ũkagĩa indo cia gũkĩrĩrĩria. Maandĩko makaiga rehei, hei nani nĩ ngũmũhe. Ikindĩrĩtwo, igathukathukwo, igatindĩkwo wega nginya igĩitĩkĩrĩka. Kana tiguo maandĩko moigaga? Nĩ ngatho irehaga hinya wa kuongerereka, increase. Hallelujah. Overflow, kuongerereka na gũitĩkĩrĩka nginya makĩona kĩrĩa 12 ikabũ 12 ikĩihũra tondũ ciaihũrire nginya igĩitĩkĩrĩka. Praise the Lord. Nayo ĩtagwo good measure. Ngai nĩ agũkinyanagĩria measure ĩrĩa njega. Na gũtirĩ mũndũ ũrakua nginya one ũrĩa Ngai agwĩka. Ugai ameni. Tũratũra tuone ngatho ũrĩa ciĩkagĩra andũ. Na kuma ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩe mũtugo wa gũcokagia ngatho. Woima nyũmba ũkera Ngai thengiũ. Ndikana nĩ mũrĩ mwathikĩrĩria ithĩramu matinaga alhamdulillah. Nĩ ũraigua makiuga ũguo? Nginya wamũteithia tu alhamdulillah, shukran. Macokagia ngatho. Ithuĩ ma sijui no atũthũkanirie. Nginya wonaga nginya kĩndũ wagĩrĩire gũcokia ngatho nĩ tarĩ we wehe. Hallelujah. Maũndũ mau wĩnamo nĩ Ngai ũgũtuĩte mũramati, cokia ngatho. Hallelujah. Cokia ngatho nĩ watũrire matũ makĩgĩa tũrima, he andũ matũraga makamera nyamũ ciĩho. Nĩ wonaga gwa gũcuria mindira. Kana tiguo? Ĩĩ, cokia, he mũndũ ndona wĩna Afrika, cokia ngatho. Amen. Wakwaya nĩ ngũcũthagia. Amen. Cokia ngatho. Ũndũ wa kana nĩ miracles, ciama nĩ ihanĩkaga mũndũ acokia ngatho. Na ciama iria ciũkaga ĩtagwo breakthrough. Ngai nĩ akũheaga kĩndũ gĩtagwo kũpenya kwenye biashara. Wathi kũndũ tondũ ũraingĩra thoko kera Ngai ndagũcokeria ngatho. Thoko ĩno ĩna andũ aingĩ marendia marigũ, no ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkũndũmanĩra arĩa makũrĩa makwa. Ngai akanja gwetha andũ mena akamekĩra thuti wa marigũ. Mũndũ ũtoima agũre marigũ, arakũrora ũrĩa ũhana na marigũ, nĩeke ya mia. Atwara kũ? Ndoima akũrĩ wagũra make no nĩ tũkũrĩa tu anyway. Ngai agakũhe breakthrough. Ũkĩrwo marigũ maku na ũguo mauma mahombo yu. Ĩĩ, no Ngai nĩ atũmire mũndũ ũkwendaga ma kũ blend juice. Arehe mũndũ tondũ nĩ breakthrough. Twĩ hamwe. Ũritũ ũcio wa mũtũrĩre, cokia ngatho atĩ nĩ kũrarĩ kũritũ no ũratobora. Ngatho icio gũcokia nĩcio irehaga breakthrough. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa ũngĩ miracle ĩrĩa yũkaga nĩ connection. Ngai nĩ agũtũma ũgĩe na connection. Andũ nĩ magũka, Ngai nĩ atũmanagĩra andũ. Na haha nĩho ngwĩraga andũ, niĩ gwakwa ndũgamaga metha-inĩ ũũ na riko, ngona Ngai kũu guothe. Gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra mũndũ akire nyũmba ahakĩrwo rangi ũkĩaga kũmachi na itĩ, na agũrĩte itĩ ngiri na itĩ 80 Westland. Akiuga nĩ cikio thito. Akiuria mwathani ngũtwara kũ? Na ni mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ ngĩoya sturu yakwa ngĩhe neighbor tondũ arĩ na thĩna kũngĩra nena ciana. Ngĩmenya Ngai nĩ agwĩka ũrĩa ekaga. Ndathire ngĩturia ndu ngĩra Ngai thengiũ tondũ ma nĩ ndaheana na njiguire tarĩ we waririe no nĩ njũĩ nĩ ũgũka. Hwaĩ-inĩ ũcio mũhunjia ũcio akĩhoya nĩ mũtungatĩri onirio mbica yakwa na akĩrwo indo ciothe ũmũtwarĩre. Rĩu ahatire nyũmba ng'ima nginya marĩrĩ na mĩkondoro na kĩ. Niĩ ona itarĩ ndakomera ũrĩrĩ wa spiringi nĩ ũrĩa ũgwĩkaga kaũndũ wĩ toro ũrakũmacanji wĩ toro wegarũra ũgagũikia iũndũ njega cikoragwo na itonga. Haleluya. Duvet niĩ ndehumbagĩra mũrĩngĩti mũkuhĩ wagucio ũgake iũndũ ndarĩ nacio itarĩ njega ngĩneo duvet cigana ũna. Rĩu ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ mũkĩrĩnyaga mũndũ wa Ngai ndĩrenda ũke gwakwa obici. Ndakinya obici ũkwenda atĩa? Ta ikũrũka basement wo indo ciothe cikũhate niĩ nyũmba yakwa na rangi itiratwarana na itĩ iria ngwenda nĩ ndetia China. Rĩu enda kĩ woe indo ciothe. Ngĩmwĩra njoe ĩ ndathire ngĩkora kĩrĩma kĩa indo 7 seater gĩtĩ. Ndathiaga gwake ngerirĩria ũrĩa waikara gĩtĩ ũkerirĩria rĩu ũrerwo ũkue. Nyũmba yakwa nĩ ya rumu ici ciaihũrĩte nginya ũraingĩra ũkĩtaga gũbanga. Ngatho nĩ itũmaga Ngai oke. Haleluya. Na ndĩrenda kanitha ũyũ tondũ Ngai nĩ aratũma andũ moke reke makore andũ macokagia ngatho. Mũgeni ũka ũkamwĩra asanti kwa kuja, karibu sana umekuja. Ti ũramũrora ũũ nĩ ici nĩ iratũ tari kanitha. Aca mwĩre thengio na magũrũ mangĩkĩrwo tari na wĩna iratũ ũtekĩraga ũmwĩre sande tuonane. Ũkamũrehe kabagi kena iratũ akona haiya kumbe gũkũ andũ nĩ moĩ Ngai tuge mena Ngai. Ũkona mũthuri ũyũ cati ĩno atũire nayo tiga kwaragia itho rĩa kaĩ atarĩ cati ĩngĩ ehehe nĩ Ngai arakuonia thiĩ ũcomore iria ũtekĩraga cihũre bathi ũbange wega sande ũgaikarania nake ũmwĩre na kamũrigo kau ũinũke nako nĩ gakwa. Arora akona matano hau igũrũ akoya moko mothe. Jehova atũmanagĩra rathimo ũyũ ũkanjia kũrathimwo. Niĩ hĩndĩ ndendaga gwĩkĩra thuti tũkĩrũgamĩrĩra ũhiki na thuti ya buraũni rĩu niĩ ndĩangenagia ngĩona mũhunjia ũngĩ mathuti ĩrĩa ĩkĩrĩte ĩhũrĩte na ti wa kanitha gwitũ nĩ wa kanitha ya mami na gũkũ gĩcagi. Ndamũneire aturirie ndu akĩra Ngai we ũtũmanaga ũkocerere ũyũ ũmũthĩ hutagia rĩu ngwĩkĩre ĩrĩkũ. Na rĩu tondũ ndĩrenda kũheana ĩngĩ mũngeithie andũ arĩa mũtarĩ thuti tondũ ndĩrenda ingĩ ta inya njerũ nĩgetha Sunday ĩngĩ mũkanjĩta njũke ndigoke na ĩno mwanjie kũrigwo hĩ kaĩ ĩ ĩmwe ya mburaki kana tiguo. Ngai nĩ atũmanagĩra andũ. Ngĩrĩkia ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ciama iria ihanĩkaga Ngai nĩ aunangaga chains mĩnyororo yothe ya roho wa kwĩmena wakorwo mũndũ wa gũcokia ngatho tondũ ũngĩkorwo ũtacokagia ngatho mũndũ nĩ eyohaga nĩ chains wĩyohaga o rĩrĩa rĩothe Ngai areka ũndũ na ndũrawona agakuoha agakuoha nginya ĩgakinya handũ ũgakorwo wĩ muohe makĩria. Bwana asifiwe. No rĩrĩa wacokia ngatho Ngai nĩ anjagia gũkuohora nginya kũrĩa wanohwo nĩ andũ. Twĩ hamwe maũndũ werirwo ndũkagĩa agakuohora ũkanjia kũgĩa. Halo werirwo ciana ciaku itikagĩra akanjia kuohora agacioha ũhoro wa kwagĩra tondũ nĩ ũracokia ngatho nĩ ciana na ũgacokia ngatho kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrĩ na kũrĩa umĩte. Haleluya. Na nĩkĩo ndĩraria mũtungatĩri ndĩramwĩra tũngĩũka mweri thate kwĩra Ngai nĩ wega tũheo Sunday ya Thanksgiving. Mũrona atĩa ũguo? Koguo mweri thate next month reke tũgoka ithuothe niĩ ona ngathoma gũkũ tũgoka twandĩkĩte maũndũ marĩa ona tũtingĩrĩkia marĩa tũngĩra Ngai nĩ wega kana tiguo? Tũgoka ona kĩndũ ona kanie ona ko ngakua matano ngamoya mbere ya Ngai ndĩmwĩre Ngai ma niĩ nĩ maingĩ waneka ona ndingĩhota gũkũrĩha no ndoka gũkwĩra nĩ the nĩ thengio nĩgetha giving ĩno yũke na thanks ciakwa ngwĩre thengio atĩ ndĩ muoyo atĩ ndĩ mwega ndĩ mũgima. Haleluya. He andũ makuire andũ makuĩte tũkamaka ũrerwo mocarĩ mũrathiĩ na mũndũ wanyu mũkerwo mũigei hau andũ marutwo rũcinĩ nĩ tũkamũtindĩkĩrĩria harĩa ũcio agacomorwo na we wĩ muoyo. Haleluya. Ngari-inĩ mũraikarania na mũndũ ũkaigua korora ũkanjia kwĩhumbĩra na thakame blood of Jesus blood tondũ nĩ wamenya Ngai ũyũ anga nĩ korona ĩno kana nĩkĩ arakorora atĩa ngari-inĩ nĩ athimũra mwathani o ndaria thakame ya Jesu no akoima ũgeterera thikũ 14 ona ndũrĩ na homa wĩre Ngai nĩ wega. Haleluya. Tondũ mĩnyororo yothe Ngai nĩ agũtwehereria. Shackles of the enemy. Amen. He kiugo thomire na kĩangenia mũno kĩ ibuku rĩa Psalms, kiugire atĩ Ngai nĩ arathiĩ gũtũtwara na kunanga chains iria itũnyitĩte, atĩ nĩ agatũma magũrũ maitũ matikanyitwo nĩ snares, mĩtego ya ngoma ndĩgatũnyita. Cokia ngatho atĩ mĩtego ndĩgakũnyita. Bwana asifiwe. Atĩ ona rĩrĩa thũ ĩgoka ta kĩguũ, roho wa Ngai nĩ akambararia itĩna. Haleluya. Tũracokia ngatho nĩ maũndũ Ngai agwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ Ngai mwega. Amen. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Kolosai wa mbere 5:14 nginya 18, ĩkauga na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mo. Aya, mũtikuga mothe, maũndũ-inĩ mo. Tũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Tene andũ mahũthagĩra nginya mĩcakwe, maratathi ma thimiti, ona mũndũ agĩkurutwo. Thaa ici tissue nginya ndũcokie ngatho, nĩ twarutirwo ũgũrũki-inĩ wa tene. Kana tiguo? He mahuti twathiĩte kũndũ kĩhuti kĩhonge kĩhangĩrĩtwo nja wa kĩoro, ona mũndũ aruta tũigana ũna. Kĩmewe mi sifanyagi hivi. Nao me sawa nginya andũ ahonoki. Bwana asifiwe. Agatua nderia Ngai nĩ ndarega, ndathire ngĩgũra tissue ngĩcuria hau. Tondũ nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ wandutire ũndũ-inĩ ũkĩnyonia ũndũ ũngĩ. Twĩ hamwe. Cokeria Ngai ngatho maũndũ marĩa agwĩkĩire. Tene twakinyaga magego na makara, nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo? No kerora ũkorora Ngai. Ũmũthĩ twĩna mĩkinyĩ na ndawa variety. Cokia ngatho. Amen. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico ĩkaga thanksgiving, you walk under an open heaven. Igũrũ nĩ rĩhingũkaga. Maandĩko maroiga rĩrĩa oire mĩgate, acokia ngatho igũrũ rĩkĩitĩrĩria hinya wa gũtherema. Igũrũ rĩkĩhingũka, andũ othe makĩinũka makiugaga, ũyũ no tũmũtue ũmũthĩ mũthamaki witũ. Ũngĩcokia ngatho, Ngai witũ nĩ akũrathimaga na akahingũra igũrũ rĩaku. Angĩkorwo wanarogwo, wanerwo anga ndũgatherema, ha, maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ Ngai nĩ arathekerera thũ citũ iria iratwĩciria ũru na iria cikarĩte igĩtũbangĩra ũru. Ngai igũrũ nĩ areka atĩa? Nĩ aramathekerera tondũ matiũĩ ithuĩ tũthiaga na ngatho, na igũrũ ritũ ndũngĩrĩruma, nĩ rĩrathime. Amen. Kũu Ngai amwĩke wega. Na mweri 30 tũgoka twĩharĩrĩirie, twĩre tu Ngai nĩ wega. Ona tũngĩina tu nyĩmbo cia ngatho mũthenya ũcio twĩre Ngai nĩ wagĩrĩire, ĩgakorwo ĩiganĩrĩte. Kwaya mũgetha nyĩmbo hĩndĩ ĩyo cia gũcokia ngatho. Tũcokerie tu Ngai ngatho nĩ mawĩko atwĩkĩire. Amen. Na tũcokie Ngai ngatho atĩ nĩ agũgũteithia, at least o Sunday ũgoka na mũgeni. Neighbor yaku ndokaga kanitha, tiga kũmũtiga. Cokeria Ngai ngatho atĩ nĩ ũkũhota kũmwĩra. Ĩtiguo? Nĩgetha kanitha ĩno, itĩ ici mĩanya ĩno nĩ tũihũrie. Nĩgetha arĩa maregire gũka nĩ corona makore nĩ kwaihũrire maikarage hema-inĩ nja, kana tiguo? Ĩĩ, Ngai nĩ arehire andũ nĩ ũndũ wa igũrũ ritũ nĩ rĩahingũkire. Hallelujah. Na andũ arĩa mathiaga na igũrũ rĩhingũku, maandĩko moigaga gũtirĩ hĩndĩ makaga. Tondũ Ngai nĩ arĩ supplyaga, nĩ arĩmaheaga kĩrĩa gĩothe mabataire mahinda me mothe. Amen. Ndĩrenda kũmũhoera. Na ndĩrenda ũinamie mũtwe waku na ũhinge maitho. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ ũguo twainama mbere yaku twĩnyihĩtie tũkiuga ma maũndũ marĩa ũtwĩkĩire nĩ manene. Ũtũrathimĩte, ũgatwambararia, ũgatwĩka maũndũ manene. Na twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ atĩ Mwathani he ũndũ mwerũ ũreka kuma ũmũthĩ. Tondũ ona ira rĩrĩa tũrarĩ aremerere, twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratũhatũrire. Twagũcokeria ngatho tondũ mwaka ũyũ na moritũ maguo ũmũthĩ twĩ muoyo, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Twagũcokeria ngatho Mwathani nginya kũrĩa twanamenwo, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtũtĩithĩtie, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Jehova Ngai, maũndũ twanekwo maritũ ma magigi, Mwathani ũmũthĩ nĩ wambararĩtie itĩna, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Jehova, ona rĩrĩa biacara irathiĩte thĩ, tũkona ta tũkũhinga tũinũke, we nowe ũrokire ũrahurutĩra mwaki ũyũ, na rĩu nĩ ũrakana rĩngĩ, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Mwathani, ona gũkũ ciana iremete, gũkũ ciana ciũrĩte, ndagũcokeria ngatho tondũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ nĩ twaciĩtie ũthamaki-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, athuri aya na atumia morĩte twametie ũthamaki-inĩ tondũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twagũcokeria ngatho tondũ nĩ manjia gũcoka. Thengio tondũ nĩ ũrarahũra endwa aya mwathani. Kĩhiko gĩkĩ nĩ ũrakĩarahũra, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Thengio atĩ aya nĩ wamaheire atumia. Athuri aya maikarĩte mena ũcamba tondũ nĩ wamaheire atumia na ciana, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Mwathani thengio na nĩ aya mena ciana, atumia aya nĩ mahikire no kĩmatanahĩra ciana, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Thengio mwathani nĩ kĩheo gĩa ciana. Ona aya metereire kũhika na kũhikania, mwathani ndetia endwa ao kũrĩa marĩ, mbaru ciao kũrĩa irĩ imaroketio ũmũthĩ, na thengio tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa connection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũwĩ mweri wa kenda haha nĩho maũndũ maciaragwo, ciana iciaragwo, na ndaria hinya wa gũciarithia irathimo igũrũ wendwa aya na bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria hinya wa gũciarithia wega waku, gũciarithia mwathani irathimo na miracles thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndahoya hinya waku ũtũre igũrũ rĩao, ũmarathimage makiumagara ona magĩcoka. Na mwathani ndahoya ũririkane mabataro me ngoro ciao. Ona mweri 3 tũgĩũka gũcokia ngatho, tũgoka twĩna rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa ngatho nĩ mawĩko manene. Mwathani marĩa ũtwĩkĩire nĩ maingĩ ona tũtingĩhota gũcokia ngatho makĩria, no twauga nĩ thengio ona nĩ gũtũtua ciana ciaku. Thengio nĩ gũtũhonokia, thengio nĩ gũtũkinyĩria wega wa kĩhonoko, thengio nĩ gũtuohera mehia, thengio nĩ gũtũtua ariũ mwathani ũthamaki ũyũ, na thengio tondũ twĩna rũri rwa Kristo rũrauga ithuĩ twĩ makĩria ma torania. Na kuma ũmũthĩ mĩnyororo yothe ya ngoma ndamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Icoki rĩothe rĩa ngoma rĩa ũrĩa mũũru igũrũ rĩao nĩ ndariunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa mokaga andũ kwĩmena nĩgetha matigacokie ngatho ndamaunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa mohaga andũ a bamĩrĩ nginya matingĩenda na macokie ngatho nĩ ũrũmwe, mwathani ndamarega na ndamaunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maku moigaga harĩa he ũrũmwe nĩ ũrekagĩrĩria kĩrathimo tondũ igũrũ nĩ rĩhingũkaga. Mwathani ndaria igũrũ rĩhingũke igũrũ rĩa andũ aya mwathani, mawĩra-inĩ mao igũrũ rĩhingũke, bamĩrĩ-inĩ igũrũ rĩhingũke, mwathani kũrĩa guothe marĩkoragwo igũrũ rĩhingũke, ũtukũ marĩkomaga makona cioneki na iroto kuma kũrĩ we, na matũhũhũ ma ũtukũ matikamakora, na rĩrĩa thũ ĩgoka ta kĩguũ roho waku nĩ akambararia itĩna. Na ndamarathima ndauga wega waku ũmaigane, ũmarathime ũmũthĩ na wiki ĩno na mwaka ũyũ na mweri ũyũ, mwathani mone wega waku. Na thengio tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhũthĩra niĩ mwathani, mimi ni chombo tu, na thengio nĩ kũhũthĩra. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo, nĩ gĩtĩo kĩnene kũhũthĩrwo nĩwe, na ndahoya tha ciaku itũre igũrũ rĩakwa tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Rathima kanitha ũyũ mwathani, na ndetia hinya wa overflow, hinya wa increase, mongerereke, rehe andũ mwathani. Kwĩna itonga itũra rĩrĩ itathiaga kanitha, nĩ twaciĩtie mwathani. Kwĩna andũ a itũra rĩrĩ me middle age hau ũguo mwathani, middle, mwathani nĩ twametio thamaki-inĩ waku. Kwĩna andũ mwathani matũraga bara, thondekia nduthi na kĩ, othe twametio thamaki-inĩ waku, na gũkũ nĩkuo magũka maone kĩhurũko tondũ gũkũ nĩkuo wĩikaraga. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo tondũ wĩ Ngai mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tũtanaigua Notices. Warira, please, ndagĩka ĩmwe tu. Mũtungatĩri nĩ anjĩra ndĩmũiguithie ũhoro wa bahasha icio mwaheo kana ona iria mwaheirwo Sunday, walking an extra mile with the bishop. Agweta oiga woya bahasha tafadhali ũtigĩrĩre rĩtwa rĩaku nĩ wandĩkithia kũrĩ athuri a kanitha, na nĩgetha tũkorwo na rekondi njega nũ wĩna bahasha ĩrĩkũ. Bahasha ĩyo ũngĩrora ĩna namba hau igũrũ, koguo kũheana rĩtwa na namba ĩrĩa ĩ bahasha-inĩ hau igũrũ nĩgetha tũgĩe na records njega, tũtikage na bahasha ĩkũra kana tũkwaga kũmenya harĩa ĩrĩ. Nĩ twanyita? Please, angĩkorwo nĩ wona ndũnandĩkithia twarĩkia gĩthomo, wĩtĩkĩre o mũthuri ũrĩa ũkuona wa kanitha, wĩtĩkĩre wĩyandĩkithie na maũndũ macio nĩ mekwagĩrĩra. Thank you. Warira. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mwathani ekũmuohorete gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, mũrathimwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Warira wa Wambui na mwathani nĩ athiĩte na mbere na kũnjĩka wega. Twĩna maũndũ ta maya marĩa megũkorwo makĩhanĩka kana marĩa mekuo thĩinĩ wa wiki ĩno. Mũthenya wa Jumaine nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Senior citizens nĩ mũgathoma mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ mũrahoywo ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 65, 65 years, nĩ mũrahoywo mwĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩa senior na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mothers Union kana atumia othe nĩ mũgathoma mũthenya wa Jumatano gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Mũthenya wa kwaya nĩ mweri 3 wa 10 thĩinĩ wa service ciothe, na kwaya nĩ ĩrahoya mũgetĩkĩra kũmanyitĩrĩra mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere yao. Aciari, thengio nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe ciana cia Sunday school, na nĩ tũrahoya mũthenya wa Juma mũgetĩkĩra kũmahe rũtha thaa 9, na nĩgetha magoka tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Twĩna imenyithia 3 cia ikuũ cihana ta ũũ: gĩkuũ kĩa Eunice Wanjikũ wa Ng'ang'a. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wanjikũ wa Ng'ang'a nĩ mwana wa Kennedy Ng'ang'a Mbũgua kana rĩtwa rĩngĩ Shooting na Joyce Rũgũrũ Ng'ang'a. Kĩonekanire mũthenya wa Juma mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ ithaa rĩa hwaĩ-inĩ. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto 1127. Famĩlĩ nĩ maramũhoya mũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8 nĩ ũndũ wa gũcakaya nao. Nĩ Kennedy Ng'ang'a Mbũgua kana Shooting ũmenyithanĩtie gĩkuũ kĩa mwana wake. Kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ Mũcai family nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa ũmwe witũ Stephen Mũtavai Kĩnyanjui kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano kumana na mũtino wa barabara kũrĩa Kitale. Nĩ tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ na gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Gathiga ũmũthĩ kuma thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa ya mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ gwitũ mũciĩ kũrĩa Gathiga. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga 310. Kĩmenyithia mwareherwo nĩ Raban Mũcai handũ-inĩ ha famĩlĩ na komiti. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ famĩlĩ ya Boro wa Edith nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther na Kweri, na nĩ mwarĩ wa Irene wa Njirũ Boro na gacũcũ ka Boro wa Edith akũrĩa wa Ngigĩ Kĩahuria. Nĩ tũramũhoya mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 9 kũrĩa gwitũ Kĩahuria. Mũthenya wa mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ Mary wa Boro. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ndĩraririkanio nĩ Wacikũ, he ngatho igũcoketio nĩ Maina Na no tũhĩtie tũngĩaga kũmũmenyithia. Maina wa Ndĩgĩrĩgĩ nĩ egũcoketie ngatho mũno hamwe na family yake nĩ tondũ wa ũrĩa mũramũnyitĩrĩire. Akoiga Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ aronire ũhotani mũnene, na Ngai ũcio ũrathimanaga etĩkĩre kũmũrathima. Na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ a Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ wendo. Thank you. Ũguo nĩguo ekugĩte twĩrwo na nĩ kũriganĩrwo tũkũriganĩrĩtwo. Asante. Ũmũthĩ ndi very frustrated, I don't know why. Tũrũgame ithuothe, tũrũgame ithuothe. And then alafu nitafanya vitu mbili. Wale wamefanywa Mothers Union on ira moke. Nimeona mam, nimeona mama Kamau wakuje. Wakuje, wakuje. So wamefanywa Mothers Union members yesterday. Sasa wamekuwa Mothers Union. Muangalie congregation, muangalie tu congregation. Niko na watu wanawaangalia online. Kwa hivyo congratulations, walifanywa jana, walipitia kwa exams, kusomea, na sasa ni Mothers Union members. Tuwapigie makofi. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hawa watumishi wako ambaye Mungu wamechukua that step of faith, na Mungu ukawasaidia wakakuwa na that passion, na vile Mungu aliwekwa wakfu na baba askofu jana, tunaomba kwamba Mungu awabariki na ili ndiposa Mungu akuone. So uwabariki Mungu wetu wa mbinguni wanapo dive kwa kazi ya Mothers Union kwa parish na kwa kazi ya wamama, uwabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndiyo sasa. Yake, asante, karibu. Church Warden, kuja. Nemoe Idhawaiva is one of the very huge persons ambaye ananisaidiaga Quran kanisa. He is my church warden, na akakutana na challenge ya mwili. So na right now vile mumeona Mungu amemshindania yeye na familia yake. We praise God a lot, tumpigie Bwana makofi. So sasa welcome back to after service utatupatia marks kama tumerun kanisa vizuri tukiwa na the team, na we are so glad to see you back mwana nyina Waiva, and tunashukuru Mungu. Acha nitushukuru Mungu. Ni asante kwa sababu ya ile ushindi umempatia church warden wetu Idha Waiva na mwisho wake. Asante Mungu because they are more than conquerors. Na tontone ndungata siaku. Wakati ambapo Mungu alipitia kwa moto, Mungu liwashindania. Wakati wamepitia kwa mito ambayo inafurika, hiyo maji ya challenges haikuwabeba. Na so Mungu, wakati ambapo Mungu amedive kwa kazi yako tena na kuja kutusaidia kwa ile kazi anafanyaga kwa hii kanisa, umbariki Mungu na umpatie double speed. Na kuona kwamba Mungu ameweza kureport kazi na akaweza ku catch up na akaweza kuattend clients na akaweza kufanya ile kazi ambayo he so passionate about. Mungu, ni jambo la kukushukuru. Na vile message ya leo imehubiriwa ya kushukuru, tunataka kukushukuru juu yake Mungu wetu wa mbinguni na familia yake. Na asante kwa sababu ya healing, asante kwa sababu ya mambo makubwa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante. Nataka kuwa bless, asante kwa sababu ya tubariki. Last Sunday alihubiri cathedral na aliweza kubariki watu wengi sana. Na jana Hagi alikuwa ametoka Nakuru, walikuwa wame lose brother ya baba yake, so the whole week wamekuwa Nakuru, na jana alikuja all the way ili ndiposa akuja atuhudumie, and we have really been blessed muno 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 muno. God bless. So in between this date ya leo na 30th of October Ni 30th October, right? So in between kuna siku ingine utakuja kutufunza, ndio sasa by the time ifike 30th tutakuwa tumebarikiwa. And then alafu one of my Christians alinicall the other day akaniambia kwamba tusingoje mpaka 30th ama tusingoje mpaka siku ile ya kushukuru. Every single day Mungu akikufanyia kitu katikati ya wiki unashukuru. Mungu akikufanyia, any Sunday is a Sunday of thanksgiving. Any day is a day of thanksgiving. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo Mungu akikufanyia anything, usingoje mpaka 30th, unashukuru tu quietly, openly, unanipigia. I have a very good culture ya kuongea, kuombea Wakristo wangu kwa simu, unaniambia and then alafu I just pray for you over the phone, ama tunakuombea kwa church ama nikuombea kwa ofisi, na najua kwamba Mungu atatubariki. Nataka kuwa bless, nataka kuwa bless. Kwa hivyo mu stretch mikono, mupokee blessings kwa sababu ni za Mungu wetu wa mbinguni. Tumebarikiwa, tunaomba ya kwamba wasaidie Mungu, waonekanie kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Hata kwa wakati huu ambayo wamehubiriwa sana uhoro wa gũcokia ngatho, gũcokeria Ngai ngatho, tunaomba ya kwamba Mungu utufungue macho na ili ndipasa Mungu tuweze kuona zile blessings ambayo Mungu umeleta katika maisha yetu. Na sasa Mungu wetu wa mbinguni, tukimaliza hii service wakiondoka, uwe pamoja na wao. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa wateng'emenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwende, nake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na kũrĩkara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Shetani apenda asipende, tumemalizia service vizuri despite ya hizo challenges ya microphones, and thank you so much kwa sababu ya kukuja service siku hii ya leo. I really want to appreciate wale wanakujaga One Hour with God. I really want to appreciate wale wanatuangaliaga online, locally and abroad. Mungu aweze kuwabariki. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndani wa Ngai. Amen. Tupewe wimbo ya kumaliza service, choir. Ũtongorie Mwathani Jesu, ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita no guoko gwaku. We mũgate wa igũrũ, ni ngoro yakwa, hũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwendure ndongorie, norĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩke rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia, akaninga o wega, ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire, ta ũrĩa eranĩire.